Nĩ tarĩki 5 mweri wa 3 mwaka ũyũ wa 2025 o harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra mwĩroreri wa Inooro TV, twĩna ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ĩno ya Inooro TV. Ĩno nĩ tabarĩra yaku wendete, tabarĩra ya uge waku ĩrĩa ĩgũkinyagĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, na mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa gatatũ, tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũruti wĩra wa thirikari na makĩria tũgĩthũrima ũruti wĩra wa amĩnĩsta gũkũ bũrũri-inĩ. President William Ruto nĩ ekĩte mogarũrũku matiganĩte o kuma hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire wathani-inĩ ndundu-inĩ yake ya amĩnĩsta. Nĩ tuonete akĩgeria gũtukania ndundu-inĩ yake ya mamĩnĩsta, akageria gũtukania ateti o ũndũ ũmwe na andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ matiganĩte. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania nĩ marakinyanĩria matanya ma thirikari yake marĩ ta ũthiũ wa thirikari kũrĩa matũra-inĩ, ũhoro wĩgiĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro cia thirikari kana gũkinyanĩria wĩra wa thirikari, gũkinyanĩria ndũmĩrĩri cia thirikari kũrĩ mũingĩ. Nĩ tũramona na njĩra ĩyo. Nĩ ũhoro wa magathoni, na no nyanjĩrĩrie na kũũria mwĩroreri kĩũria, minista wa maũndũ ma Afrika ya irathĩro na kũrĩa kũũmũ etagwo atĩa? Andũ aingĩ ndigwĩciria nĩ megũkorwo makĩmenya etagwo atĩa. Mũndũ atangĩcoka harĩa thimũ-inĩ arorarore, aingĩ mahota gũkorwo na matiramenya nũ. Ũrie mũndũ minista wa mathako gũkũ bũrũri-inĩ etagwo atĩa, aingĩ maya gũkorwo matiramenya nũ, nĩ tondũ kũrĩ na mũkayo na kũu nja gathoni atĩ andũ aingĩ matiramenya maminista marĩa mekuo. Maminista matiretũma kũrĩa matũra-inĩ gũkorwo makĩrũgamĩrĩra thirikari, tabarĩra-inĩ cia thirikari matironeka. Aingĩ ona mamenyekaga magĩthũrimwo nĩgetha tũkaigua harĩa mũno ha mbeca ũtonga wao, no thutha ũcio maticokaga kũiguĩka rĩngĩ. Ta rĩu minista wa ũrĩmi, Mutahi Kagwe, ngwĩciria kuma hĩndĩ ĩrĩa ehĩtithirio onekire rĩa mũthia agĩthecithia ng'ombe njanjo na gũkũ Laikipia, ndigwĩciria nĩ tũmuonete mũthenya ũngĩ. Minista ũcio ngũkũrĩtie wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro na maũndũ ma kũrĩa kũmũ etagwo Askul Moe, hihi nĩ wamũmenya rĩu? Aya nĩo amĩnĩsta arĩa twĩ nao, na nĩ tũkoretwo tũkĩgeria mageria matiganĩte. Tene kwarĩ na mamĩnĩsta moĩkaine, he hĩndĩ wagwetaga minista wa gĩthomo ũkamenya etagwo Henry Kosgei kana etagwo Professor George Saitoti. Wathikĩrĩria rĩngĩ ũkoria minista wa ũgima wa mwĩrĩ ũkamenya nũ hĩndĩ ĩyo. No hĩndĩ ĩyo twarĩ rungu rwa gatiba ĩrĩa ngũrũ, ĩrĩa mamĩnĩsta makoragwo marĩ a bunge na assistant yao makoragwo marĩ a bunge, ũguo nĩ mahotaga kuoneka matũra-inĩ na nĩ marĩ na uge mũnene mũno. No ũmũthĩ tũgeretie gatiba ĩno ĩgĩtwatha tũkorwo na mamĩnĩsta ataramu, andũ mohĩgĩrĩire wĩra ũrĩa maraheo, akorwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ, akorwo nĩ mũtaramu maũndũ-inĩ macio ma ũgima wa mwĩrĩ. No tũthiĩte ũguo rĩu tũcenjetie gathoni. Ngũtaraga rũcinĩ rũrũ ngona atĩ harĩ amĩnĩsta 22 a thirikari ya President William Ruto, amĩnĩsta 17 nĩ ateti. Ũguo nĩ kuga nĩ twanjĩtie gũcoka harĩa twarĩ, no kĩũria nĩ kana nĩ mararuta wĩra ona marĩ ateti tũkaigua ta tũramaigua kũrĩa matũra-inĩ. Ũguo ĩno nĩyo ndereti ĩrĩa tũrathiĩ nayo na mbere. Mwĩroreri, ririkana no ũnyitanĩre na ithuĩ kũhetũkĩra kũrĩ andĩki aitũ, kũhetũkĩra kũrĩ mĩtambo itũ, no ũtwandĩkĩre ũtwĩre kana we nĩ ũraigua mamĩnĩsta maya makĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ũmoĩ, nĩ ũramamenya, nĩ merĩga hau hanyu, maũndũ ta macio, nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe, nĩ amu ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku. No tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ataramu mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ngũrani, mwathanĩre, ũteti, maũndũ-inĩ macio, nĩgetha tũkorwo tũkĩrika ndereti-inĩ. No mbere ĩyo gathoni, ngwĩciria nĩ ũratũtwara metha-inĩ ya mohoro. Tũmenyithie mwĩroreri mohoro marĩa tũmũharĩrĩirie gũkinyagia ithaa rĩrĩ. Wa gũtabania mũcemanio na arũgamĩrĩri a ngwatanĩro cia TUK, UASU na KUSU hĩndĩ ya gũcirĩra ũrĩa makaya ma aruti wĩra a TUK mekuonerwo kĩhonia, Ogamba augĩte nĩ marĩrĩirie mĩtaratara ya gwetha kĩhonia gĩa gũtũra igũrũ rĩa gũkinyanĩria ngirimiti ya aruti wĩra a TUK. University ũcio wa TUK wahingirwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa kerĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa mahinda kwa mahinda wa arutani magĩtetia kwaga kũrorerwo mabataro mao. Na kiumia kĩmwe kũhĩtũka, arutwo na arutani nĩ matabanirie mũrũrũngano. Measures in various areas. We also talked about organizational structure. We also discussed areas of revenue enhancement and strengthening of the university governance and management structure. So we have been able to put on the table a proposal for the unions to ensure that we have a short-term, a medium-term, and a long-term plan to ensure that we keep the employees at work, we keep the academic staff in class. Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marahĩtana na ekinaĩ arĩa matuĩte kanitha wa Catholic wa Karuangĩ mũrindũko na gwĩthara na spika hamwe na indo ingĩ cia wĩini kanitha-inĩ ũyũ. Kũringana na arũmĩrĩri, mũthĩ wa kiumia nĩguo makorire kanitha ũtuĩtwo na indo cia nyĩmbo, mĩberethi na fani ya batha cikaiywo na iria ingĩ igathũkangio. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Kanitha-inĩ wa Gathoreki wa Mũthure John Paul Togonye kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩroko kĩa Jumaine nĩ kwĩĩtĩkia matarĩte hathara ĩrĩa matũngĩtio kũrũmĩrĩra ũici wa macini kanitha-inĩ na iria ciĩtwo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Tũrakorire ndirica ĩbunje ya kanitha, aici makaingĩra maraiya speakers cia kanitha, fans, kuona fani maraiyire, cooling fans na taps cia maĩ na indo several gũkũ marokire marabunja na marathiĩ nacio. Maugĩte atĩ macini ici cia kanitha ciĩtwo mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ekinaĩ arĩa matuĩte ndirica. Maugĩte atĩ matigire mahingĩte kanitha o ta mũtugo, no ĩndĩ rĩu mathiĩte hathara kuona atĩ nĩ hĩndĩ marakoretwo magũra macini ici. Na maraiya ona speaker athuri a kanitha ũyũ magũrĩrĩte kanitha mona twĩna problem ya sounds. Koguo nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa insecurity mũno, na nĩ tuma na ngia security ya gũkũ mũrindũko borithi iko harĩa PI. Nĩ makĩire mũrindũko irrigation magĩcoka mũthenya ĩrĩ ĩtathirĩte magĩthamĩra Karuangi Catholic Church na magĩka o ta ũrĩa mekĩte kũrĩa mũrindũko irrigation, magĩkũra ndirica na makĩingĩra na makĩoya indo cia kanitha. Nĩ ũici ũkoretwo wĩ mũnene mũno thĩinĩ wa mũrindũko haswa mwena wa Karuangi na mũrindũko ĩyothe. Etĩkia makiuga atĩ kĩgoco gĩkoragwo gĩ kĩega kumana na inanda icio na iria makoretwo makĩhũthĩra, atĩ makiuga atĩ rĩu matiramenya ekinaĩ ya maraiya kanitha nĩkĩ. Tũgakĩrigwo angĩkorwo kanitha nĩku tũragĩũka kũboera, nĩku tũragĩũka kũthaitha Ngai, tũcoke tũtuĩke nĩ twaiyĩrwa, ũtũũro no ũkorwo wĩ mũritũ mũno. More to that, kanitha ĩno itũ nĩ tũmĩakĩte na njĩra nditũ mũno mũno, twamĩambĩrĩirie it was 205. Makũmithĩtie ciĩko cia wĩkinaĩ itũũra-inĩ rĩrĩ na iria ciambĩrĩirie mĩciĩ-inĩ yao na rĩu cierekeirio nyũmba-inĩ ya ihoero, rĩu makĩũria maabitha a borithi kũgacĩrithia ũgitĩri. Thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa PI kana rĩa Karuangi twĩna borithi station aba, nĩ matige kuga atĩ nĩ mũgwanja, nĩ ũndũ nĩ mũgwanja rĩu nĩ moka mauma kũ. Mũndũ ũrĩa akomete aba mũnene wao nĩ wetoro ũyũ wa PI police station. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karuangi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Kũngĩ nakuo nĩguo kũnyihia na gwĩthema mĩtino ya kũgũa kwa manyũmba bũrũri-inĩ, bodi ya mainjinia nĩ manyitanĩire na kanjũ ya magavana nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ kaunti ĩtarĩ na injinia ũngĩhĩtũkia mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere o kaunti. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthenya wa mainjinia thĩinĩ wa thĩ, mambura marĩa makuruhanĩtie arutwo a kothi ĩno thukuru-inĩ wa Dedan Kimathi Nyĩrĩ. Theuri wa Mbogo arĩ na riboti makĩria. Wagi wa maabitha a gĩkĩro kĩa injinia thĩinĩ wa kaunti itiganĩte bũrũri-inĩ nĩ ũmwe wa thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria gwakwo kwa mĩako ĩtakinyanĩire ikĩro o hamwe na mĩtino ya manyũmba kũgũa. Kũringana na kĩũngano kĩa mainjinia thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, rĩu kĩũngano gĩkĩ gĩkiuga nĩ kĩranyitanĩra na kanjũ ya magavana nĩguo kũnina thĩna ũyũ. K na IBK nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra na Council of Governors tũkĩgeria kuona kana no tuone policy ĩra regulate atĩ o county no mũhaka gũkorwo na engineer qualified nigetha ona development plans icio ikĩhĩtũkio cigakorwo cihetũkĩtio nĩ mũndũ qualified na agakorwo sure that we atĩ nĩ twa achieve integrity ya plan ĩrĩa ĩrahĩtũkio. Hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ ũyũ thĩinĩ wa thĩ nĩrĩo rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio gũkũ nao aigithia makĩũrio gũkuruhanagia maabitha aya waki-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra mĩako ĩrĩa ĩrakwo nĩ ĩkinyanĩire ikĩro. Fellow developers rĩrĩa matua gwaka mwako makahũthĩra registered engineers nĩguo kũhakikisha mwako wao nĩ wa standard ĩrĩa ĩbatarĩkanaine. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna project ĩrarutwo nĩ mũndũ rĩ, no tũgakoragwo na a way ya gũ control quacks matikaingĩre mawĩra maitũ, tondũ once mawĩra mathũka rĩ, the quacks are not where, matikoragwo me handũ harĩa mangĩhota kũnyitwo accountable for that, nĩ ithuĩ tũcokaga gũcokerwo nĩ mathĩna macio. Arutwo a University wa Dedan Kimathi makĩũria thirikari kũigithia makĩria harĩ ũthundũri rũhonge-inĩ rwa mainjinia kuona rũtikoragwo rũkĩheo kĩgĩna kĩiganu. Kĩgĩna ingiuga gũtirĩ na kĩgĩna kĩiganu, especially tondũ ũngĩrora students bado their research arĩa mareka research, you will find that gũtirĩ na funding ya kũigana, and then also ũngĩrora arutwo magĩthiĩ attachment, mũndũ athiaga mĩeri 3 na there is no compensation, there is no allowance. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Na riboti ĩyo ya Theuri wa Mbogo nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na gũtũhe mweke rĩu kũingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũrathũrima ũruti wĩra wa amĩnĩsta arĩa marĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndiũĩ kana we mwĩroreri harĩa ũrĩ kũu itũũra-inĩ rĩaku kaunti-inĩ yaku nĩ ũraigua ũritũ wa amĩnĩsta, nĩ ũrona ta motungata mao magũkuhĩrĩirie ũrĩa kwagĩrĩire? No waranĩrie na ithuĩ kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 2 2 4 8 8 ũtwĩre rĩtwa rĩaku na kũrĩa ũrĩ, na no tũgũkorwo tũkĩrongoreria ndũmĩrĩri yaku, na ningĩ no tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe kũgerera andĩki aitũ a mohoro kuma matũra matiganĩte arĩa megũkorwo makĩaranĩria nawe nĩgetha tũigue uge waku. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũkĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Haron Njoroge wa Maina twambĩrĩrie ndereti itũ. Thengio muno Gathoni wa Njihia nĩ gũtũtereba wega hau metha-inĩ ya mohoro, onokorwo nĩ kũrũgama ũkũrũgamĩte, tũgĩcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire gũkinyĩria ithaa rĩrĩ. Rĩu toguo watarĩria tũkũingĩra ndereti-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Ũmũthĩ ndereti itũ rĩu ngwĩciria minister wa maũndũ ma gender abatiĩ gũka haha nĩgetha atũhũrĩre makobi nĩ ũrĩa ũmũthĩ tũmĩkĩte sure atĩ atumia ona nĩo aingĩ. Rĩu bwana Elijah ndiũĩ maũndũ make megũkorwo maikaire atĩa, na niĩ rĩu haha twĩ hatĩka-inĩ no nĩ tũthiĩte wega. Toguo mwĩroreri Gathoni wa Njihia arĩkia gũgũtarĩria nĩ kũingĩra tũraingĩra ndereti-inĩ tũkĩmũrĩka mũrutĩre ũyũ wa wĩra wa mamĩnĩsta, nĩ amu tũrĩ na gũcenjia kwa mamĩnĩsta kũringana na ũrĩa twatũire mbere na maũndũ marĩa ningĩ twaiguithanĩirie atĩ tũgũkorwo na mamĩnĩsta marĩa metagwo technocrats, andũ arĩa mohĩgĩrĩire mawĩra-inĩ marĩa marathukĩrwo. Rĩu ningĩ tũthiĩte tũcenjetie tũkanjia kũgathĩka ateti, rĩu ũngĩrora ona nĩo aingĩ thĩinĩ wa ndundu ya mamĩnĩsta gũkĩra ũrĩa tweranire kũhetũkĩra gatiba ya mwaka wa 2010. No gũtũteithia gũthathaũra maũndũ maya mothe megemaine na ũrĩa mamĩnĩsta mararuta wĩra nĩ maraigua. Nĩ twanaigua president rĩmwe akiuga atĩ nginyagia nĩ ahũragĩra mamĩnĩsta akamenya akĩaria na minister akaigua minister ona ndaramenya maũndũ marĩa me ministry-inĩ yake, president aramenya maũndũ macio gũkĩra minister ũrĩa wĩ ministry-inĩ. Na maũndũ maya mothe we nĩ ũmaiguaga toguo Gathoni wa Njihia kũria, nĩ ũiguaga ũritũ wa minister? Ũngĩũrio minister wa kĩna no ũhote kana othe wĩrwo ma minister 22 No ũmenye nũ wa ministry ĩrĩkũ na maũndũ matiganĩte kwaga gũkorwo me hakuhĩ nawe makĩiguĩka kana gũkorwo makĩiguĩka kũrakũhutia na njĩra ĩhana atĩa. Hihi nĩ ũĩ wĩra wa minister? Rĩu tũingĩre ndereti-inĩ tũgĩterebwo nĩ ataramu matiganĩte, tũkĩanjĩrĩria na Wambui Kĩhũngi e haha hakuhĩ naniĩ. Nĩ mũthathaũri wa ũteti na mũndũ ũrĩ ũteti-inĩ, na nĩ ũrakĩigua maminista arĩa aingĩ rĩu ona nĩ ateti. Wambui, tũkũnyite ũgeni mũno, kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Kũrĩa Kiambu maũndũ mahana atĩa? Kiambu no riũa. Ngwĩciria nĩ nguma na mbura gũkũ okorwo nĩ kũrĩ. Ona gũkũ rĩ? Ona gũkũ nĩkuo kwarĩte makĩria. Ũgũcoka o ũguo. Ndakora riũa gũkũ rĩarĩte na nĩ kĩroko. Very good. Ngakena. Ngaiga nĩ wega. Na nĩ ngũgereire handũ no menya mũthĩ gatatũ ka mũhu. Ndehere andũ othe na athikĩrĩria othe. Ngeithi ciothe kuma kanitha witũ na kuma Kiambu. Na njĩre mũikari wothe wa Kiambu na mũndũ wothe ũraigua ũrĩa tũraria aikare tuned nigetha tukorwo twĩ hamwe. Very good. Thengio mũno Wambui. Gathoni wa Njehia, ndiramenya hĩndĩ ĩngĩ nĩ arokaga gũkũ e mũhake mũhu, no mĩaka ta ĩrĩ ũguo mĩhetũku rĩu no ĩũ rĩ, ndiramenya arathiĩ acenjetie nĩkĩ, no nĩ tũgũkĩmũcokia njĩra-inĩ ĩyo. Wona imĩra rĩ, nĩ egũthiĩ mathaa marĩ oho. Nĩ hega biũ. Harĩa harĩ ihu naniĩ tũrĩ na Annabel Wambui, ũmũthĩ mwena ũyũ nĩ wa Wambui. Twĩ na Annabel Wambui Kamondo. Annabel nĩ mũtongoria wa ũkũria wa biacara hamwe na wonjoria kanjũ-inĩ ya ayuthi a ngwatanĩro ya mabũrũri ma Commonwealth. Ĩyo nĩ taitũ ng'ima ya mũndũ ũmwe. Tũkũnyite ũgeni mũno Wambui Annabel, kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno, na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ kwa Inooro nĩgetha twaranĩrie tũhote gwaka bũrũri witũ, twarĩrĩrie ũhoro wa atongoria arĩa twĩ nao nĩgetha tũmenye kĩrĩa kĩragithia maũndũ makinye kũrĩa macinani, na tũmenye kĩrĩa kĩragiria tũkorwo tũkĩiganĩra twĩ ta wananchi, nĩgetha tũthathaũre maũndũ macio. Nĩ thengio mũno na nĩ tũgũgĩtwarithia ũhoro ũyũ. Very well. Rĩu rĩ, tũkwanjĩrĩria hau rĩ, ayuthi rĩ nĩo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ, gũtuĩkaga 60 65 rĩmwe 70% ya population ya bũrũri nĩ ayuthi. Ayuthi marauga atĩa mũrutĩre-inĩ wa wĩra wa thirikari na a minister nĩ maramaigua, tondũ magĩbatiĩ kwĩragwo no nginya tũbacĩrĩre rũciaro rũrũ rwĩkuo na rũrĩa rũngĩ rwĩ na hau thutha nĩ ũndũ wa rũciũ rwa bũrũri, na ayuthi nĩo rũciũ rwa bũrũri. Marauga atĩa ayuthi? Wa mbere nguga atĩrĩrĩ, ayuthi ti akenu tondũ nĩ marona matirakorwo makĩarĩrĩrio na matirakorwo makĩhusishwo na maũndũ marĩa marekĩka thirikari-inĩ. Koguo nĩ marĩ na marakara maingĩ nĩ gũkorwo atĩ nginya maũndũ marĩa marageria gũtindĩka nĩgetha makorwo magĩcenjio matiracenja. Rĩu koguo magakorwo mena gũkorwo matarĩ akenu na makaga kũiganĩra, na tũkarigwo nĩkĩĩ kĩngĩtũma atongoria aitũ makorwo magĩthikĩrĩria ayuthi, tondũ tũrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ kĩhinda-inĩ gĩkĩ, na agenda yothe ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, kana nĩ bũrũri wa Kenya kana nĩ Afrika, ĩgũkorwo ĩgĩbuatithio kũringana na ũrĩa yuthi mahana. Tukirora nginya maũndũ ma digital transformation, turore maũndũ ma artificial intelligence, ona tucoke mwena wa innovation. Yuthi nĩo megũkorwo magĩtindĩka ũtongoria ũrĩa tũgũkorwo tũkĩenda kuona ũgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika. Tũgacoka tũkeyũria atĩrĩrĩ, twakinya nĩ maũndũ ma agriculture, nĩ tũrenda bũrũri witũ ũkorwo wĩ food secure, tũkorwo twĩna irio cia gũtũigana. Na nigetha bũrũri witũ ũkinye hau rĩ, no mũhaka tũkorwo tũkĩhũthĩra nginya technology thĩinĩ wa agriculture. Na andũ arĩa megũkorwo magĩtũteithĩrĩria tũkinye hau rĩ, no ayuthi aya. Tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, ministry ici rĩ, nĩkĩĩ ciraga gũkorwo cina gũcokanĩrĩra nigetha mahote gũka na ũndũ ũmwe ũkũhota gũkorwo ũgĩtindĩka maũndũ marĩa megũkorwo magĩtindĩka ayuthi, makorwo magĩtindĩka agenda ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtindĩka maũndũ marĩa mekwagĩrĩria bũrũri, na macoke makorwo makĩnyitithania maũndũ maya mothe. Tondũ ta rĩu tũkĩrora ministry ciothe rĩ, no mũhaka cirute wĩra hamwe, citeithĩrĩirio mũno nĩ ministry ya ICT, na nĩyo ĩno ĩna Mheshimiwa Kabogo. Nĩ mekwenda maikare thĩ kana ma come up na a solution ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩmanyitithania meta maminista mothe nigetha mahote gũtindĩka agenda ĩno ya yuthi. Tondũ ĩno agenda ona yarekererio tũrathiĩ handũ hariku, Na tũgũkorwo tũgĩtigwo nĩ mabũrũri marĩa mangĩ, tondũ warora mabũrũri marĩa mangĩ nĩ manjĩtie kũnyita. Warora bũrũri ta wa Ghana, ũrore bũrũri wa Rwanda, ũrore ya Singapore, mambire kũrora nĩ agenda ĩrĩkũ ĩgũtindĩka maũndũ maya mothe nĩ technology. Koguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩbuatithia ũhoro ũcio. Ĩĩ. Na nĩ weka wega nĩ kũgweta ũhoro wĩgiĩ kinyagia ũrĩmi, tondũ gũtuĩkaga ta rĩu economy itũ ĩdrivagwo mũno nĩ ũrĩmi. Nĩguo tugaga mũnyiginyigi wa wonjoria wa bũrũri. No warora ayuthi mathiĩte morĩire, morĩte meherete ũhoro-inĩ ũcio wa ũrĩmi, nĩ ũndũ arerirwo akĩona aciari ake makĩgirĩka, magĩtangĩka, arĩmi a kahũa, arĩmi a macani, arĩmi a iria, no mathĩna matheri. Rĩu mũyuthi ũyũ akarigwo atĩrĩrĩ, niĩ no njĩtĩkĩre gũcoka hau kweri nĩ ũndũ wa kwaga hihi mĩtaratara ĩgũterebwo wega nĩ thirikari, nĩ minista ũrĩa wĩho, wa maminista marĩa mekuo, tuge wa ũkinyanĩria wa ũrĩmi, maũndũ-inĩ ta macio. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrikarikĩra ũhoro-inĩ ũcio, makĩria mũno wĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra, kana nĩkĩ ayuthi mangĩenda kuma kũrĩ minista ta rĩu wa ICT, William Kabogo, na maũndũ mangĩ maingĩ. Wambui, rĩu rĩ, we nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo kĩharo-inĩ kĩa ũteti, nĩ ũmaiguĩte a minista aya kũrĩa matũra-inĩ, kana marĩkia kwĩhĩtithio nĩ ũguo tũticokaga kũmaigua rĩngĩ? Thĩna ũrĩa wĩho mũnene rĩ, nĩ gũkorwo maminista marĩa meho matiraheo muda wa gũkorwo maikarĩire itĩ nĩgetha mahote kũruta wĩra ũrĩa maraheo. Nĩ gũkoretwo kwĩna change nyingĩ around, ngwĩciria onawe nĩ wonete atĩ mũndũ aka-appointwo. No ũririkane president akiuga gũtirĩ minister ta ũyũ ũrĩa ĩra-perform. Koguo akora Wambui nĩ ahetwo, nĩ ndĩramũhete wĩra na ndara-perform, akamũthengia. So by the time okorwo nĩ Wambui ũyũ ũngĩ ũrahetwo wĩra akorwo acetrĩte rĩ, akaima. Koguo ĩyo nĩ challenge also ĩra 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 face a CS arĩa twĩ nao makĩria mahinda-inĩ maya. Njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu twĩna a CS erũ aya marapointirwo thutha mũno, twambe tũheane mũhiano nao. Twĩna Mutahi Kagwe, twĩna Mheshimiwa Kabogo, twĩna Mheshimiwa Lee Kinyanjui. Those three people, dockets iria mahetwo rĩ, nĩ dockets very wide. Ta rĩu ũngĩciria ũhoro wa Lee Kinyanjui rĩ, ena trade, ena technology, ena maũndũ maingĩ, ena investment. Wathiĩ okorwo nĩ Kabogo, ICT, communication, maũndũ nĩ maingĩ. So koguo ithuĩ tũrenda masetũ na nĩgetha mawĩra marĩa mahetwo rĩ, matigĩrĩre nĩ mamaruta. O toguo waigua atĩ ayuthi arĩa twĩnao nĩ aingĩ biũ, na nĩ aingĩ mũno, na magĩtuĩka nĩ mekũgerio thĩinĩ wa ICT na makorwo makĩruta mawĩra mao, nĩ mekũhota gũkorwo makĩ benefit o enyewe, na gũtirĩ mũndũ ũrĩhoyaga mbia tondũ nĩ marĩkoragwo makĩhota gwĩthũkũmĩra. Koguo ithenya rĩakwa na niĩ nĩ njuge atĩ dockets iria especially mũno irahutia youth, niĩ nĩ no nyende kwa andũ acio CS arĩa othe mahetwo mawĩra macio ma pick up na ma pick up haraka, tondũ ayuthi nĩ aingĩ out there, ona andũ arĩa angĩ matarĩ na mawĩra nĩ aingĩ mangĩbatara mawĩra macio. Ta rĩu ona tũngiuga nĩ kũrĩma, tuge kuraru nĩ tũrarĩma rĩ, ayuthi aitũ matingĩthiĩ kũrĩma, matingĩtĩkĩra gũthiĩ mũgũnda, ona matirĩ mathiĩ mũgũnda. Koguo kũmwĩra atĩ nĩ twa boost agriculture, twa boost agriculture ĩ sustain bũrũri in terms of irio na food and security, no tũtina boost agriculture tũteithie anake aitũ thĩinĩ wa mawĩra marĩa mararuta. Koguo that docket ya ICT na technology, ya trade na industry, ciothe icio wona cingĩkorwo cinyitanĩte ciothe harĩa hothe cirahutia mũyuthi, atĩ makorwo nĩ mekũhota kũma absorb thĩinĩ wa industries iria cigũkorwo twĩ nacio, thĩinĩ wa technology ĩrĩa ĩgũkorwo twĩ nayo, twĩ na Konza na no tũgĩetereire. Koguo nĩ tũrarora Mheshimiwa Kabogo, tuge atĩ nake Konza ĩkĩ kick off ũguo amenye andũ arĩa egũkorwo akĩ accommodate, especially our youth, tondũ ayuthi aitũ menja na matirĩ na mawĩra. He handũ wagweta na nĩ ngwĩtĩkania nawe igana kwa igana. He ta kuma ndundu ĩrĩa ya mbere yateanĩrio nĩ ũndũ wa mũrũrũngano wa Gen Z rĩ, nĩ gwacokire gũgĩtuĩka president akĩũmba rĩngĩ ndundu yake ya maminista rĩ, Minister Aden Duale acokirio kwa defense kũrĩa arĩ, no ona ndigwĩciria ona nĩ acokete wabici, agĩthamio agĩtwarwo mĩtitũ. Minister wa maũndũ ma Afrika ya irathĩro hĩndĩ ĩyo, akorwo ndirahĩtia, Rebecca Miano, agĩũka agĩtuo AG, Attorney General, agĩcoka ona ataingĩrĩte wabici akĩrutwo agĩtwarwo tourism. Nĩ ngwĩtĩkania nawe hau atĩ nĩ hara disorient mũndũ, akaremwo nĩ kũruta wĩra, na arĩa angĩ hihi magakĩrigwo. Karĩa atĩa kũra ta rĩu ona ũngĩrora CS Murkomen rĩ, Murkomen athiĩte dockets nyingĩ mũno. Ona ĩrĩa arĩ thaa ici twamũĩ mbere roads, agĩũka tukĩigua ningĩ nĩ athiĩ sports, rĩu ningĩ nĩ aimĩte sports interior. Interior. Koguo nĩwona rĩu tũtingiuga atĩ nĩ tũrenda kũ rate CS Murkomen tuge ũrĩa ekĩte, we cannot rate. Koguo rĩ, president tondũ nĩwe appointaga rĩ, nĩ areke mũndũ aikare, amũhe nafasi, tondũ by the time mũndũ arasetwo in an office na docket ti nini, na tũtiraheana ũhoro wa county, tũraheana ũhoro wa national, nĩ bũrũri mũgima. Koguo mũndũ agakorwo nĩ internalize, nĩ amenya docket ĩno ũrĩa yendaga, nĩgetha akĩambĩrĩria kũ hit the ground, he hits the ground running. Ah, very good. Annabel, nigetha tucoke tuthie gwĩ Gathoni rĩ, nĩ tugire atĩrĩrĩ, rungu rwa Constitution 2010, gatiba ya mwaka wa 2010, tukiuga tume maminista marĩa marĩ ateti, tuke maminista arĩa mohĩgĩrĩire rĩu wĩra-inĩ wao rĩu. Toguo we ũhĩgĩrĩire wĩra-inĩ waku, ũkorwo ũgĩthukĩrwo rĩu tuge ta ministry ya maũndũ ma ayuthi. No rĩu warora rĩ, tũkĩte tũcenjetie. Ndundu ya mbere ya minister hĩndĩ ya President Uhuru nĩ yarĩ na technocrats ngwĩciria yothe. No gũgĩkinya handũ nĩ gũgĩtuĩka mũingĩ ũkiuga ĩhĩ, andũ aya matiranyitana na ithuĩ, kwĩna disconnect between technocrats mamenyerete gũikara wabici, no ithuĩ twendaga wĩra ground. Tũgĩũka rĩu thaa ici harĩ maminista 22 a thirikari ĩno, ngwĩciria 21, 22, 17 nĩ ateti. Nĩ ũrona ta twaremirwo kwamba gũkirĩrĩria technocrats tuone kana kũrĩ wĩra mangĩruta? Ah, niĩ nguona nĩ twaramirwo nĩ gũkirĩrĩria, tondũ andũ acio magĩthurwo rĩ, mathurirwo mohĩgĩrĩire na wĩra ũrĩa maheagwo, koguo nĩ andũ mathomeire wĩra ũcio. No rĩu thĩna ũrĩa wokire rĩ, nĩ tũkoragwo na thĩna mũnene bũrũri ũyũ, tondũ nĩ twendete ũteti mũno. Ah, tene rĩ, hĩndĩ ĩyo ya gabere rĩ, maminista makoragwo bado marĩ o bunge, koguo ũyũ nĩ mũteti na bado agakorwo arĩ o e minister. Rĩu haha hakinya gwatuĩka rĩu tũkũnengerwo technocrats rĩ, technocrats ũmenye o moĩ ũhoro wa kũruta wĩra na gũtwarithia policy, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa makoretwo mathomeire. Matuĩka rĩu ningĩ nĩ megũkorwo makĩingĩrana na ateti rĩ, tondũ rĩu ateti arĩa me mbunge rĩ, nĩ marenda gũka kũthũrima wĩra ũrĩa mararuta, macoke magakorwo ateti aya rĩ, tondũ nĩo mathiaga kũrĩa ground rĩ, matirenda minister aya mathi kũrĩa ground. Koguo thĩna ona ndwarĩ ithuĩ common wananchi, I can tell you the truth, tondũ ngwĩciria nĩ tuonete he kaũndũ nĩ gwathiaga wega na gwakorwo kũhorerete, gũtiarĩ na siasa nyingĩ. Rĩu ateti aya me mbunge rĩ, nĩo manjirie kuona ta megũkorwo makĩtunywo hinya ũrĩa menaguo, tondũ rĩu menye minister agĩũka kũrĩa thĩ aroka ena bendera, security ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ county commissioner agoka na nĩ project erirwo nene. Egũka na project nene. Ateti nĩo matũmire ũhoro ũcio wambe ũritũhĩrĩre, makamaritũhĩrĩria wĩra wao. Agacoka agakorwo rĩrĩ, kũruta wĩra thirikari ti ũndũ mũhũthũ. Kũruta wĩra thirikari rĩ, kwendaga mũndũ ũra understand ũrĩa thirikari ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra kuma harĩa thĩ. Rĩu technocrats aya aingĩ rĩ, maumire kuma na nja, moka maingĩra ministry-inĩ ici rĩ, matiretĩkĩrĩka kũrĩ andũ arĩa nĩ gũkĩrĩ o ũrĩa andũ makĩendete. Magatũngio ũregani. Magatũnganio na ũregani. Rĩu ũregani ũyũ rĩ, ngwĩciria nĩguo Uhuru onire hĩndĩ ĩyo na akĩona nĩ ekũrehe mũndũ ũngĩ haha gatagatĩ, nĩguo akiugire nĩ ekũrehe gĩtĩ gĩa CAS, nĩgetha akorwo akĩarĩrĩria, agakorwo akĩaria kũringana na akaria gatagatĩ wa PS na, na ministry, nĩgetha akorwo nĩwe ũgũkorwo akĩheana agenda ĩyo. But still rĩ, ona CS ũyũ rĩ, agĩkorwo nake no arahũthĩrĩrio, tondũ kũrerwo atĩrĩrĩ, CAS gĩtĩ gĩkĩ gĩtirĩ constitution-inĩ. Rĩu ũhoro ũgĩũka ũritũhĩte nginya gũkĩhana ta kwagĩa na tũharo tũtiakinyaga kũrĩ ithuĩ common mwananchi, no ithuĩ tũgĩkoretwo twĩ hau ũguo nĩ tũgũkĩmenya kwarĩ na tũmathĩna twarĩ ho tũrĩa twatũmaga wĩra wage kũrutĩkĩka wega. Na o nake Uhuru no akĩonire akĩgeria gũcokia ateti. No rĩu rĩ, thĩna ũrĩa twĩ naguo bũrũri ũyũ, nĩ tũkwenda tũtige ũteti, tũrekie ũteti, tũthake ũteti hanini, twarie ũhoro wa ũkũria mũno, tondũ rĩu rĩ, tũngiuga tũgũtigĩra bũrũri ũyũ ateti atheri rĩ, ũgũkinya kũ? Tondũ ta rĩu thaa ici rĩ, economy ya bũrũri ũyũ ĩ handũ horu biũ, na economy ĩno rĩ, ĩkwenda ĩthondekwo nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩirie ũhoro-inĩ wa maũndũ ma economy. Na tũgacoka tũkorania atĩrĩrĩ, kĩũria gĩkĩ nĩ tũrorania mũno, nĩ a mataraga president? Tondũ kũngĩtuĩka president nĩ aracenjia minister Maita matatũ rĩ, aramũcenjia nĩkĩ? Nĩ a maramũtara makamwĩra mũtware haha, mũtware haha, na nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩratũma tware minister gĩtĩ-inĩ kĩu? Tondũ niĩ njĩtĩkĩtie no mũhaka by the time ũrahe mũndũ ũcio wĩra ũkorwo wĩkĩte due diligence, ũkamenya gĩthomo gĩake, ũgakorwo ũĩ strengths ciake, na ũgacoka ũgakorwo waranĩirie nake. For example, ta niĩ ũngĩnjĩra ũrandwara Ministry of Health rĩ, hegũkorwo he handũ haritũ na niĩ tondũ niĩ njũĩ maũndũ ma biacara. Koguo no mũhaka akorwo ena atari, advisors ake, agĩe na atari mena bata wa bũrũri ũyũ, tondũ ngwĩciria atari arĩa meho matirĩ na bata na bũrũri ũyũ. Very good. Yes. Thank you muno. Tuthiĩte na mbere na gũkorwo na ndereti ĩno ya gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa amĩnĩsta arĩa twĩ nao matũra-inĩ, kana nĩ ũramaigua kũhana atĩa. Tuthiĩte na mbere na ndereti ĩyo tũrĩ na Annabel Wambui o hamwe na Wambui Kĩhũngi, no mwena ũrĩa ũngĩ Gathoni wa Njehia arĩ na ataramu nao matiganĩte mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma mwathanĩre o hamwe na ũteti. Gathoni, reke nao ageni aku tũmahe mweke nĩgetha nao matũteithie gũthathaũra ndereti ĩno. Thengio mũno Haron Njoroge wa Maina, nĩ mwatwambĩrĩria wega, na nyambe ndĩthitũre atĩ ona twarĩkia tabarĩra ĩno ona niĩ nĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra na etĩkia angĩ gũkorwo ngĩhakwo mũhu. Nao rĩu ngĩkũmenyithia ageni arĩa tũrĩ nao mwena ũyũ wa studio haha hakuhĩ na niĩ tũrĩ na Elijah wa Ngarĩ, ũyũ nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti. Karibu sana kwa Inooro TV. Asante sana. No nguhe kamweke ũkĩgeithie mwĩroreri. Thengio mũno. Nyambe na nyambĩrĩrie na kwĩitũrũra. Niĩ njĩtagwo Elijah wa Wangarĩ kuma kũrĩa kaunti itũ ya Nyĩrĩ, no cũcũ witũ akĩnjĩtaga Elijah na ngagĩtĩka na andũ a rika rĩake. Nĩ ngoragwo na ngũbia nyingĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte haha on my official capacity ta trained na practicing political scientist, mũthathaũri wa gĩũteti. Ngeithie mwĩroreri witũ kũndũ guothe kũrĩa angĩkorwo arĩ, na nĩ ndĩmũkaribishe ndereti-inĩ ĩno, nĩgetha at least tũkorwo tũhote tũkĩaranĩria kũrung'a igĩrĩ ithatũ ũguo cia gwaka bũrũri, tondũ Thank you. Mũgĩkũyũ akiugire kwaranĩria nĩ kwendana. Ndakwĩra. Thank you. Joyce wa Mahiũ, ũyũ nĩ ndĩrona onawe nĩ ũrokire. He, anga nĩ niĩ njereirwo. Ũyũ nake nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũtongoria. Karibu sana kwa Inooro TV. Thengio mũno Gathoni. Ũkirĩte na Harũni agĩkwarĩria nĩ ngũrigagwo ũrarigwo andũ maraga kũgeithio na rũri rũrũ rwa ithithi. Eroreri tũmũkumia Jesũ Kristo. Mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, nĩ tũkũrũkĩte rũcinĩ na twahutio na mũhu, na njokerie ngatho andũ arĩa megũkĩrĩte thinacara nĩgetha tũkĩhutio na rũri. Gathoni mwĩna Elijah mũticereirwo, hena thaa 7 na arĩa megũcererwo thaa Na 10. hwaĩ-inĩ. Twĩ haha ũmũthĩ nĩgetha tũthathaũre na twaranĩrie nĩgetha tũmenye bũrũri harĩa ũrainama na harĩa tũngĩhota kũũtwara na itũmi iria ciratũma maũndũ mahane ũrĩa marathiĩ na mbere, na nĩkĩo twĩ gũkũ. Na nĩ thengio, na ngĩrĩkia, members aitũ Ti kũrĩkia, nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria. Ngĩrĩkia kũgeithania members aitũ a Catholic othe diocese ya Nairobi na ya Nyandarua, ndĩmũgeithie na ndĩmwĩrĩre wĩnyerekia mwega. Thengio Thank you. mũno. Kũu kwerĩ wahutia nĩ wahutia na no wega. Na reke nyambĩrĩrie na gũthoma ndũmĩrĩri iria eroreri maratũtũmĩra kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 22488. Kũrĩ na mũndũ ndanauga etagwo atĩa, no arauga umĩte kaũntĩ ya Embu, arauga tũtiũĩ minister aya na thirikari-inĩ tuonaga o president na mũnini wake, Professor Kindiki. Kũrĩ na mũndũ ũrauga nĩ Mwangi kuma na Manga, arauga thikũ ici minister nĩ aroneka ndarĩ na hinya, na ũngĩ arauga nĩ kwahĩngĩcanire Kenya, gũtirĩ ma minister, nĩ ateti na arata a ateti na arata a president na maũndũ mangĩ hau arathiĩ na mbere na kuga. Ngĩambĩrĩria nawe Joyce, nĩ ũretĩkanĩria na ũrĩa mwĩroreri arona? Nda support ũguo Mwangi, ngwĩciria wamũgweta Mwangi. Nda support ũguo Mwangi auga, nĩ tondũ rĩrĩa thirikari ĩno yanjĩrĩirie yekĩrire candidates arĩa othe marĩ itĩ-inĩ iria ciacaragio. Tũngĩanjĩrĩria na minister ũrĩa warĩ ho wa gĩthomo, nĩ arĩ candidate wa gĩtĩ kĩa governor thĩinĩ wa Gĩthiĩ, nginya ona CS wa Ngirigaca arĩ candidate Thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Meru, literally mũndũ wothe wekĩrirwo gĩtĩ gĩkĩ ndekĩrirwo nĩ ũndũ wa kũrehe service, ekĩrirwo nĩgetha oke arĩhe thirĩ wa gũteithĩrĩria gĩthurano kĩu ũrĩa gĩathire nĩgetha maheo. Koguo in essence ha matiũkaga kũheana service, mokaga kwĩra ũrĩa wamaheire gĩtĩ kĩu nĩ wega. Tũngĩrora rĩrĩa manjirie kũvetwo, hena andũ aingĩ mũno matwarire a lot of complaint nĩ ũndũ wao. Ndikwenda gũcokana na thutha tondũ onokorwo mũthĩ no twakĩra thimo na twakĩrwo tũtikarakare. He mũ CS ũmwe warũgamirio akĩũrio maratathi make meha, akiuga ndarĩ. Na thutha ũcio nĩ tuonire ministry yake ya ngirigaca ũrĩa yathire inamĩte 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 nginya mũico wa ũhoro tũkererwo bataraitha yarĩ na mai ma ng'ombe. Koguo in essence ũrĩa waheanaga wĩra ũyũ ndaroraga in terms of service delivery, aroraga nĩ arenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kura iria ciaumire. Wanjikũ ndarenda kũheo gũcokerio ngatho nĩ ũndũ wa kura iria ciokire. Wanjikũ ararĩha magoti nĩ ũndũ wa nĩ ararĩha magoti nĩgetha aheo service. Bwana Harũni rĩama mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ekũragia nĩa na Wambui erĩ nĩ mauga ona andũ matiramamenya, maraga kũmamenya thutha mĩeri 3 3 3 nĩ kũrakorwo na changes. He scandal yarĩ nene mũno yarĩ na minister ũrĩa warĩ ho wa gĩthomo thaa 7 cia ũtukũ okĩrĩte akera aciari nĩ acenjia mũthenya wa kũhinga wa kũhingũra cukuru. Gathoni, thaa 7 cia ũtukũ rĩ, nĩ mũciari ũrĩkũ weteire SMS kuma kwĩ minister nĩgetha oke amwĩre nĩ acenjia mũthenya wa kũhingũra cukuru kuma ũmũthĩ? Nĩ kuonania the center ya ũtongoria wa bũrũri ũyũ ndĩrĩ na ministers arĩa mahetwo. Ĩyo ndaheana example ya mbere. Ĩna mũndũ ũngĩ wĩikarĩte thutha wa Gathoni kana thutha wa Haron na nĩ aramwĩra gĩthomo cukuru ũmũthĩ ndĩkahingũrwo Jumatatũ, ĩkahingũrwo Friday. Koguo ona angĩkorwo Wambui nĩ Wambui ahana CS nĩ ekũharĩrĩirie kũhingũra cukuru ũmũthĩ, ahũrĩrwo thimũ thaa 6:45 erwo anĩrĩra. Na nĩkĩo ũrona kwĩna a lot of discrepancies nyingĩ cirathiĩ na mbere. Nĩ tũrore ũhoro wa SHA. Of course ndiamenya nĩho tũrorete. Rĩrĩa yatuire nĩ gũthondekwo na nĩ kũrehwo rĩ, ministers mbere ya mamĩiyũkĩtie na public participation na tũkĩhota gũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha tũrũgamie nĩgetha kũgĩe na andũ mathomithio. Igoti nĩ rĩatwĩrire ithuĩ arĩa twathiĩte igoti-inĩ tũkĩrwo cira wanyu mũtirĩ na kĩhoto, kwarĩ na public participation. Late last year andũ a ministry andũ arĩa othe me thĩinĩ wa ministry ya health nĩ metire MPs thĩinĩ wa bunge na tũkĩona Speaker Moses Wetangula akĩra MPs ũkai tũthomithio. Hakwĩra atĩa? Mwamba mũgatwĩra SHA nĩ njega, mwacoka mwaikara throughout mĩeri igana ũna mwarehe technocrats, technical people kuma andũ a ministry mathomithie o arĩa mahĩtũkirie this motion. Ndiĩ kana nĩ tũrerewana. Nĩ kuonania the center is not holding. Arĩa mararehe agenda ya gũtongoria bũrũri ũyũ ti ministers, nĩ kwĩrwo marerwo. Ngĩrĩkia Gathoni, nĩ kũndũ kũingĩ mũno kwĩna mbara nyingĩ mũno ya the shadows behind arĩa marathana na arĩa me itĩ-inĩ. Na nĩkĩo ũrona last week nĩ kwarĩ na a public mũcemanio wetĩtwo warĩ wa Naivasha. CS Health arĩ Nairobi, mũcemanio wĩ Naivasha. Nĩkĩ ekaga Naivasha? Nĩkĩ ekaga Nairobi angĩkorwo kĩrĩa gĩaragĩrĩrio kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩ Naivasha? Nĩ kuonania he mũndũ ũkũmwĩrĩte we ndũkaume wabici, niĩ nĩ niĩ in touch. Wanjikũ ndarenda delegation, Wanjikũ arenda service delivery. Na twaga kũrehera Wanjikũ kĩrĩa service ĩrĩa aratwĩtia, nĩkĩo ũrona kwĩna ngũĩ nyingĩ. Wambui Annabel nĩ auga ũndũ ũngĩ, ũteti ndagĩka ĩno ti ũteti, ũretwo public participation. No mũhaka mũingĩ ũikare ũkĩraga thirikari tũrenda gĩkĩ, tũrenda gĩkĩ, tũrenda gĩkĩ. Na that public participation andũ arĩa matarenda merwo nĩo marauga nĩ ũteti, but in essence ti ũteti, nĩ Wanjikũ ũraria nĩgetha uge ndĩrenda gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Thengiũ Gathoni. Thengiũ mũno Joyce. Rĩu tũgĩũka kũrĩ Elijah. Reke tũgwĩte Elijah ũrĩa watwĩra ũrĩa cũcũ wanyu agwĩtaga. Ndiĩ kana nĩ ũretĩkanĩria na Joyce ũguo ũrauga atĩ maminista me wabici no kũrĩ na mũndũ thutha wao ũrahana tarĩ we ũramatongoria, kana wĩra wao nĩ ũraingĩrĩrwo mũno na kuma kũrĩa igũrũ kwĩ president? Actually ngĩtĩkanĩria na my friend Joyce Gathoni, nĩ ma ũguo arauga. Na ngĩcokia na njĩra nguhĩ, kwĩna gũkoretwo nginya na evidence of the same. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari yongagĩrĩra marĩhi ma kuoya ibandĩ na kuoya birth certificate, Attorney General wa hĩndĩ ĩyo, arĩ we mũtaarani mũnene wa thirikari, nĩ oririo aumĩte kamũcemanio ũguo inyuĩ andũ a media, akĩrũgamio handũ akĩũrio, marĩhi maya rĩ, na Akenya matirenda rĩ, mũmongerere kuoya birth certificate, marriage certificate na ibandĩ rĩ, mũrona atĩa? What is the process? Akiuga ona ndoĩ. Arĩ we mũtaarani mũnene wa thirikari akiuga he's not aware about the same. Akĩũrio, rĩu rĩ, nawe nĩ ũgĩtaranaga thirikari, ũgĩtaraga thirikari rĩ, mawoni maku nĩ marĩkũ kũringana na ũhoro ũcio? Attorney General JB Muturi, thaa ici CS wa public service, because it is on record, akiuga we nĩ agũthiĩ gũikara thĩ na the president, acoke amatare, amere ũndũ ũcio mũingĩ ndũrenda. That is number one. Number two, nĩ gũkoretwo maminista makiuga marakora nginya policies cia thirikari cigĩrĩirwo metha-inĩ yao, na minister, ministry nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ initiate policy nĩgetha mamĩtũme mbunge. Arakora igĩrĩirwo, akerwo we saini, tũtoĩ cirauma nakũ. So in a very brief way, no njĩtĩkananie na ũguo wenzangu marauga, panelist, atĩ nĩ kwĩna gĩoko gĩtagwo invisible hand thutha wa maminista aya. Na ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩkĩ tweheria Machogu ta minister wa gĩthomo thutha wa demonstration ya Gen Z? Twathire Machogu ũrĩa wethaga gĩtĩ kĩa ũgavana Kisii, tũgĩcoka tũgĩthiĩ tũkĩoya running mate wake. Does it mean no andũ amwe mangĩruta minister wa gĩthomo Kenya? Twĩna ũkunderu wa kĩrĩa kweri? Aya, that is one. Ũnjĩtĩkĩrie nguhe ka gakĩrĩa ka background ka twakinyire haha atĩa, agũkorwo atĩ nĩ tũra suggest tũkorwo na ma minister kana cabinet secretaries arĩa marĩ ataaramu. Before gatiba ka mwaka wa 2010 rĩ, 2010 constitution rĩ, ministers mathuragwo nĩ president, na kũringana na gatiba ka hĩndĩ ĩyo rĩ, minister agĩrĩirwo aume mbunge. But then kũringana na drafters a constitution, andĩki a gatiba gaitũ rĩ, na ũgĩ wao rĩ, makĩrora makĩona atĩrĩrĩ, president ũrĩ we arũgamĩrĩire executive arm of the government, akoragwo na control nene thĩinĩ wa mbunge. Ũngĩrora mĩaka-inĩ ya 1980s, late 1980s, nĩgetha tũkorwo na to repeal section 91A ya gatiba ka hĩndĩ ĩyo, nĩgetha tũkorwo na multiparty, Moi nĩ ahotete gũkorwo nĩ acapturĩte mbunge, tondũ woire ambunge aingĩ wamatua minister na wamatua assistant minister. Koguo thĩinĩ wa mbunge rĩ, mbunge ĩkaga independence yayo. Koguo drafters a constitution ya mwaka wa 2010 rĩ, mendaga kweheria ũndũ ũcio, mbunge ĩkorwo ĩrĩ independent, nĩgetha ĩkahota nginya ku oversight the executive ĩrĩa ĩtongoragio nĩ president. Makiuga rĩu rĩ, kũringana na article 152 ya katiba ga Kenya, ndiũĩ article tũkũmĩta atĩa na Gĩkũyũ, makĩheana mũtaratara mwega wa gũthura minister. Makauga ma minister magĩrĩirwo gũkorwo between 11 and 22. Koguo ti kuga 22 nĩyo nĩho tũrũgamĩire. Na nĩ ngũkwĩra, president aya othe makoretwo magĩthura 22. Why 22, whereas katiba kaugĩte wega between 11 to 22? Magacoka makaheana mĩtaratara ĩyo ĩngĩ yothe, na makauga ndagĩrĩirwo gũkorwo arĩ mũteti kana ndagĩrĩirwo gũkorwo arĩ mbunge. But then Uhuru nĩ ageririe mũno. Tamu yake ya mbere, minister ake othe tiga erĩ marĩ technocrats, tiga Najib Balala tondũ akĩrĩ mũteti, na Charity Ngilu. Na Charity Ngilu nĩ acokire agĩkorwo na tũmaũndũ ũguo twa ungumania, akĩresign. But then thutha wa gũikara rĩ, within a very short time, anga thirikari makĩanjia kuona technocrats rĩ, yes, nĩ mararuta wĩra. Ona Uhuru matiũĩkaine, by the way, tondũ ũngĩtua kũrora no ũmenyire ta Matiang'i ndamenyekanaga arĩ ICT, whereas nĩwe wokire na maũndũ maya mothe ma digital media. Mũndũ ta Kaimenyi arĩ gĩthomo na acio angĩ. Na actually Uhuru nĩ ageretie nginya ku include PWD, tondũ twarĩ na Phyllis Kendie, ndiũĩ kana andũ no mamũririkane. But then marora rĩ, ateti tondũ makĩrĩ ateti rĩ, na njuge thĩinĩ wa Africa kana developing countries, tutithuraga minister o ta ũrĩa wenzangu mauga nĩ ũndũ wa service delivery. Tuthuraga minister nĩ ũndũ wa gĩthurano next. It is for political purposes, kũrora minister ũyũ angĩhota gũcokanĩrĩria. kura cigana atia kana influence ihana atia. Ta riu tondu ni twarehire ma minister aya angĩ atatũ rĩ, a Kabogo, Mutahi wa Kagwe na Lee. The discussion all around has not been andũ aya makũruta wĩra atia, makũrehera kĩ Wanjikũ, ĩkoretwo nĩ makũ neutralize influence ya mũndũ fulani Kirima, nĩ makwambatirie influence ya president. That should not be the discussion. Na nĩkĩo katiba ya 2010 yaugire twagĩrĩirwo tũkorwo na andũ me nja wa bunge. Actually mũkenya ũcio wauga atĩ ndoĩ ma minister rĩ, for me I wouldn't recommend atĩ akorwo akĩmenya ma minister. It is not necessary. Twagĩrĩirwo tũkorwo tũkĩigua the effect ya ministry ĩyo nĩ ĩrarutwo wĩra. Tondũ ndĩ mũyuthi rĩ, na njaragia mũno ũhoro wa mbeũ njĩthĩ rĩ, ministry ĩrĩa ĩnjĩgie mũno mũno rĩ, ta ministry ya youth, na ona tũtirĩ na standalone ministry. Ũngĩtua kũrora ministry ĩyo rĩ, ĩkoretwo na minister atatũ for the last 2 years. Aya, ũngĩtua kũrora the current minister wa youth akoretwo ministry ithatũ. Rĩu ũngĩtua kũũrio Gathoni rĩ, ũngĩkiuga ũtaaramu wa minister ũcio kana specialization yake nĩ ĩrĩkũ? Nĩ MSME, nĩ blue economy, kana nĩ ũyuthi? You know, we are really wondering again. Ũngĩtua kũrora ta rĩu kũrĩa gwitũ mwaka wa 2002 twarĩ na minister mũkũrũ-inĩ wetagwo Mutahi wa Kagwe. 2007 tondũ akĩrĩ mũmbunge witũ, 2007 akĩeherio, tukigĩa ũngĩ etagwo Kabando wa Kabando, nake agĩkĩheo assistant minister wa youth and youth and something. No ũngĩtua kũrora hĩndĩ ĩyo rĩ, minister acavaga president, ndacavaga bũrũri. Koguo waheagwo nĩ tarĩ gathuiti waheo nĩgetha ũhote kũmanĩnjwo. Rĩu we wainũka rĩ, ũkauga thirikari nĩ ĩraruta wĩra, ona rĩrĩa thirikari ĩtararuta wĩra. Rĩu twoka katiba ka 2010 rĩ, tukiuga ĩhĩ tũkweheria, tugerie ku divide siasa na development. Koguo tũthondeke ministries na tũcoke tũthondeke minister arĩa magũkorwo independent from ũteti. Na rĩu niĩ ingĩũrio rĩ, na kaũgĩ gakwa kanini karĩa ndĩ nako rĩ, I don't think it is too hard gũkorwo atĩ no tũkorwo tũkĩoya technocrats eki acio ma manage ministries nigetha wĩra ũhote kũrutĩka, service delivery kũrĩ Wanjikũ. Alafu mwena ũyũ ũngĩ rĩ, tũcoke twĩke atĩa? Tũtigwo na ateti mabange siasa. At the end of the day, service delivery gwitũ gwakwo mabara rĩ, gwitũ twakorwo na ICT hubs rĩ, twekĩrĩrwo thitima rĩ, definitely nĩ tũkũmenya thirikari nĩ ĩraruta wĩra. Ndirabatara gũkorwo atĩ nĩ ndĩrona mũndũ wa kĩrĩma agĩũka kũnjĩra thirikari nĩ ĩraruta wĩra. Otherwise anjĩra na ndiraigua rĩ, there is no work that is being done. Thank you. Yes. Na Joyce, tũtanathiĩ kũrĩa matũra-inĩ, toguo Elijah aratũtarĩria, no tũhote gũkorwo tũgĩkĩra mũhaka ũcio wa minister na ũteti? Nĩ raithi. Tũngĩboro kĩndũ kĩrĩa gĩtwĩtaga principles of good governance, wathani mwega, tũkorwo Wanjikũ nĩwe ũroka mbere. Priority itũ nĩ Wanjikũ. No angĩkorwo priority itũ nĩ Wanjikũ, then Wanjikũ tũmũhe service kũringana na magoti marĩa araruta, irrespective of kũrĩa Wanjikũ aumĩte, kana Wanjikũ aumĩte kĩrĩma, kana Wanjikũ aumĩte maĩ-inĩ, o kũrĩa Wanjikũ arĩ. Nĩ raithi. Angĩkorwo nĩ tũkũbuata katiba ĩrĩa twarĩ nayo ya 2010, maũndũ mothe no tũhote kũmathathaũra. But tũraga gũthiĩ kũu nĩ ũndũ wa kĩ, Gathoni? Tũraga gũthiĩ kũu nĩ ũndũ wa insecurities citũ tũhana atongoria. Elijah wa cũcũ ũguo atwĩra wega atĩrĩrĩ, haha ti ũhoro wa service delivery, haha nĩ ũndũ wa kũ manage anigo ya gacigo kamwe ka bũrũri. Na nikio ndĩrarehe Gathoni arũgamĩrĩre media nĩgetha ona media ya mbũrũrũka ya njĩra ũma Gathoni akanyinagĩra, Gathoni akanyinagĩra akanjĩra nĩ kwega, no literally ti kwega. Korwo no tũhothe kũhũthĩra katiba itũ ũrĩa yugĩte, nĩ tondũ andĩki a katiba ti atĩ matiamenyaga ũrĩa mandĩkaga, nĩ mamenyaga ũrĩa mandĩkaga na makauga reke hakorwo hena independent ya the executive. Waikara kando hana Gathoni, we hana Elijah, we judiciary ikara kando, we hana Joyce Wamahiũ ikara kando, hana legislature. Tũngĩhota gwatũrania andũ aya atatũ tũmere thiĩ na mbere na mũrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, Wanjikũ no akene. No tũngĩrehe atĩ maũndũ mothe nĩ kũina tũraina mũndũ ũmwe, Gathoni, handũ hau nĩ hekũhakwo hena mbara. Ũritũ ũrokĩra nĩ ũndũ wa kĩ? Hena andũ na ũnjĩtĩkĩrie na ndĩnyihie mũno arĩa mwĩra wao nĩ kwaya rũcinĩ. Ũrokĩra rũcinĩ ũgacaria rwĩmbo rũrĩa ũkũina, na rwĩmbo rũrĩa ũraina nĩ atĩ SHA nĩ njega. Elijah hana service consumer wa ũndũ ũcio nĩ arakwĩra SHA ti njega. Elijah hana Elijah njĩtĩkĩrie ndĩkĩmũhũthie hana for example tondũ nĩwe ũkĩrĩ hakuhĩ na niĩ, korwo nĩ Wambui uma haha nĩ tũngĩrera na ũndũ ũngĩ. Elijah hana nĩ ũraheo kandi pre-authorization ya SHA, akaga gũkorwo ahetwo service ĩyo thĩinĩ wa Kenyatta thibitarĩ, agetwara thĩinĩ wa boardroom ya Ministry of Health, akamwĩra CS nderehe nĩ tondũ ngũthiĩte Kenyatta, ndanoka kumwira na uru oka kumwira na wega, nderehe ni to ndathie kuria njiruo njuke nguone, nderehe nigetha ngwire service kuria ndiraruta wira wega. No tondu Gathoni ni mumemba wa kwaya na nderetwo aine undu ungi eritwo ine karwimbo karia kahana, ukoya Elijah ukamũtwara igoti-inĩ, nikio kwina ũritũ. Korwo andu no metikire turute wira uria wagirire, tondu ũyũ tiguo wira uria wa mbere kũrutwo. Andũ atio tukuga atĩ nĩo a mbere gũkorwo me ministries-inĩ, a minister maya wĩra no ũrutĩke. Hĩndĩ ũngĩrora hĩndĩ ya immediately after gatiba ĩno njerũ kuma say 20 kuma 2010 twambambatĩte wĩra mũingĩ nĩ ũhotete kũrutĩka nĩ tondũ o mũndũ nĩ arĩ na scope yake na akerwo wabici yaku ĩgwĩka ũũ no ũũ no ũũ. Independence ya ma ministers. Elijah nĩ atwĩra wega hena gĩoko kĩragiria independence, we ũhana minister ũrute wĩra na nĩ ũrerwo ndũgakinyũkie nginya hana ũrore ũrũgamĩrĩre o harĩa ũrerwo na ndũrerwo ndũrarekwo ũrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. No na wona makĩheo wĩra nĩ marakorwo mena MOU yao na arĩa maramahe wĩra makamera niĩ ndinoka gũkũ nĩ ũndũ wa kũhe Wanjikũ service, ndoka gũkũ nĩgetha ngũgathe we ũhana mũhei wa wĩra nĩgetha mĩeri ĩrĩ hote gũthũkũma. Wiki ĩno rĩ Gathoni rĩ, reke Joyce nĩ tũgũcokereria ndũkariganĩrwo tũkwambĩrĩria hau ha wiki ĩno, no kwa ihinda rĩrĩ o tũgĩthiaga na mbere na kũrora ũhoro wĩgiĩ ũruti wĩra wa maminista, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa bunge-inĩ ya Senate kũrĩa minister wa kĩgĩna John Mbadi arathiĩ na mbere na kwarĩria bunge ĩno ya Senate. And relief to over 2.5 million people. So, and the details are there, Mr. Speaker. The second question, what is the total funding requirement for each of the said programs, and could the Cabinet Secretary specify the amount of funds that you said was projected to provide in the year 2024-2025 financial year? Now, the amount for the said programs is approximately the program that I highlighted, food, governance, and education. Those ones, the said programs is approximately $158.9 million US dollars, equivalent of about 20 billion Kenya shillings, while the total assistance, including health and the others, is approximately US dollars 405.4 million, which is about Kenya shillings 52 billion. For the financial year 24-25, from USAID, which, as I've indicated, includes other sectors such as health, economic growth, water and environment. Now, Honorable Speaker, it's important to note that while official government assistance, or what is known as ODA, from USAID is aligned to our medium-term plan and supplement government investments and largely benefits the people of Kenya, USAID contracts implementing partners, that is both international and local, are entities who bear the fiduciary responsibility, because this funding is implemented by implementing partners. The money, as I will state, does not come to our budget. Therefore, USAID support is not reflected in the budget. The National Treasury plays a subsidiary role in facilitating tax exemptions. So that is something worth noting, that this has been off-budget financing from USAID. However, provides very critical services. Now, what interim measures has the government put in place to address the funding gap that has emerged as a result of the freeze of foreign assistance from the USA to ensure continuity of critical services? My response is as follows. Regarding the interim measures to address the funding gaps resulting from the freeze of foreign assistance from the USA, the government has taken the following steps to ensure the continuity of critical services. With the affected state departments, we are conducting a review of our existing budget allocations to prioritize funding for essential services in sectors such as health, education, governance, and food security to be included in the budget estimates of supplementary budget estimates supplementary 3 if it becomes very necessary, because if this funding stops abruptly And there are critical areas we cannot wait for the 2025-2026 budget. Likewise, county governments are also expected to act accordingly to ensure uninterrupted service delivery for devolved functions. We are also engaging with other development partners to explore opportunities for additional funding and technical assistance to plug the gap. For instance, the Universal Healthcare Agenda reforms under the Social Health Authority, SHA, vulnerable populations will gain access to a broad spectrum of benefits, including screening, dialysis, kidney transplants, essential medications, and vital medical equipment, and plug the gap by some of the interventions that were being performed by USAID. The other question was that could the Cabinet Secretary also outline the government's long-term plans to reduce reliance on foreign aid and to ensure sustainable financing for critical programs in sectors such as education, health, food security, and governance? And this is my response, Mr. Speaker. Like you have observed, this administrative action has actually exposed our vulnerabilities and calls for concerted efforts to address them to ensure Kenyan self-reliance. Our Vision 2030 overarching goal is to transform Kenya into a newly industrializing middle-income country, providing a high quality of life to all Kenyans or citizens. The journey to self-reliance requires broad-based economic development. The government is implementing The journey to self-reliance requires broad-based economic development. And the government is implementing policies, programs, projects, and interventions in the bottom-up economic transformation agenda to enhance agricultural transformation, support macro, small, and medium enterprises. Mwiroreri ucio ni minister wa kigina John Mbadi arĩ kũrĩa bunge-inĩ ya Senate agĩthiĩ na mbere na gũcokia ciũria itiganĩte ciĩgiĩ ministry ĩno ya kĩgĩna. Na ndĩmũhe ndagĩka ĩmwe Joyce Mwena Elijah, njĩra ĩno ya maminista gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa bunge gũcokia ciũria, tondũ ambunge aya nĩo arũgamĩrĩri a mũingĩ, koguo nĩ ta maragĩũka gũcokeria mũingĩ ciũria itiganĩte, nĩ kũrateithĩrĩria na njĩra o yothe ũhoro wĩgiĩ ũtungata wa thirikari kũrĩ mũingĩ? Na ngũkũhe tu ndagĩka ĩmwe tu wakamwĩra tũikĩirie. Katiba itũ nĩ ĩratwĩtĩkĩria, nĩ ĩtĩkĩrĩtie ministers gũthiĩ thĩinĩ wa National Assembly na gũthiĩ Senate gũthiĩ kwarĩrĩria maũndũ ciũria iria cirorio. Koguo it is within constitution nĩ gũthiĩ bunge, gũthiĩ Senate kana gũthiĩ National Assembly gũthiĩ gũcokia ciũria. Na ona makĩria mũno rĩ, ciũria ici cigĩcokagio nĩ hekwenda hakagĩa na mũbango, tũtige gũkorwo twĩ selective ciũria iria tũrathiĩ gũcokia, that hakoragwo ciũria ici cigũkorwo cianjanĩrĩirie na structures of leadership. He kĩũria minister gũthiĩ gũcokia na no wone kĩũria kĩu nĩ kĩngĩcokirio nĩ PS kana nĩ kĩngĩcokirio nĩ CEO wa ministry ĩyo. Koguo appearance ĩno ĩmwe rĩngĩ nĩ ĩroneka tarĩ a PR activity, to maũndũ marĩa maroria nĩ maũndũ mangĩhota kũgeneratwo. Ira nĩ kũrarĩ na Auditor General nĩ arathiĩte gũtũhe report ya 1 2 3 5 nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ among us SHA. Koguo Auditor General arathiĩ nĩ ũndũ wa gũcokia that report ĩrĩa yothe. Na ũmũthĩ minister wa CS Treasury ekuo thĩinĩ rĩ, then it is duplication. Tondũ Auditor General e thĩinĩ wa finance, ũmũthĩ Mbadi ekuo e thĩinĩ wa finance, then tũraduplicate nĩ ũndũ wa kĩ? Ona arĩa mareta na the National Assembly ka Senate rĩ, nĩ wega rĩngĩ kũbangaga nĩgetha mũndũ ũrĩa woka agoka agacokia okorwo nĩ maũndũ ma treasury wiki ĩno, tũkarĩria ũhoro wa funding, twarĩrie ũhoro wa audit report, twarĩrie kĩ, no tũtige gũkorwo tũreta mũndũ nĩgetha a drive a certain kaũndũ. Thank you. Reke twambe tũhe Elijah wakamwĩra tũikĩirie ndagĩka ĩmwe. Thank you. Ona niĩ kũringana na harĩa njikaire nĩ ndĩraigua ĩrĩ very much in order. Cabinet secretary agathiĩ mbere ya bunge kana ya ambunge gũcokia mateta, tondũ mũmbunge athurĩtwo nĩ andũ. Ta rĩu kũrĩa gwitũ kĩa Hwaĩ tũgathurana gĩcagi kĩrĩa kĩngĩ gĩa Icagacumi gĩa Kagarie, tũgakorwo tũthurĩte mũjumbe witũ atũwakirice, tondũ ithuothe tũtingĩiganĩra wabici ya minister atĩ tũke kũmũria ciũria iria citũ. No through our represented leader kana ũrĩa tũthurĩte through representative democracy, Akahota rĩu gũthiĩ kũũria ciũria icio. No o ta ũrĩa Joyce auga haha, tũtiagĩrĩirwo gũkorwo atĩ tũrorio ciũria for the sake of it, tondũ nĩ gũkoretwo nginya na maũndũ ũkaigua ciana nĩ ciakua nĩ ũndũ wa damu, kwĩ thitima ya ringa andũ. Ndũĩ kĩũria kĩu kĩagĩrĩirwo gũcokio nĩ minister wa ministry ĩyo, auge recklessness ĩyo rĩ yumanĩte nakũ. No rĩu twaria ciũria rĩ, most of the time tũkoraga no ciũria tũroria ciacokio bunge, ũhoro ũcio ũgathirĩra ha. Koguo nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na other measures, tũkarũmĩrĩra ũhoro ũcio makĩria, nĩgetha tũkamenya kĩhumo gĩa thĩna ũcio, na thĩna ũcio ũkahota gũkorwo nĩ nĩwonerwo solution. Yes. Thengiũ mũno, Elijah. Kwa ihinda rĩrĩ, mwĩroreri, twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie o hanini. Wona twacokereria, tũgũkorwo tũgĩthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Harun Njoroge wa Maina. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ, thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. Namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 22488. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. No tũrathiĩ na mbere na ndereti ĩgĩmaine na gũthũrima wĩra wa amĩnĩsta a rĩu na mũrutĩre wao wa wĩra na ũrĩa kũhana kũrĩa matũũra-inĩ. We ndiũĩ kana nĩ ũramenya wĩra wao kana nĩ ũiguĩte, tondũ wĩra nĩguo kĩndũ kĩa bata. Reke tũmbe twaranĩrie na aikari a kũrĩa Nyahururu, makĩaranĩria na Mwangi Peter, magĩtũtarĩria o kana nĩ maraigua mũkũbĩrie kana mũrutĩre wa wĩra wa amĩnĩsta hakuhĩ nao. Thengio muno, Harũni Maina na mũndũ gwĩtwo Gathoni wa Njihia. Ndĩ gũkũ taũni ya Nyahururu tũkĩrung'a ciĩgiĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, na o ta ũrĩa ũkĩũĩ nĩ atĩ mawĩra nĩ makoragwo marĩ magae, na ũkĩrora nĩ ũkuona kũrĩ na atongoria thirikari-inĩ, especially ma minister, makoretwo makĩingĩrania na ũteti. Na ndĩ haha tũkĩrung'a ciĩgiĩ maũndũ maya ma kĩũteti na andũ na mũingĩ wa gũkũ taũni ya Nyahururu, tukiurania hihi ma minister nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩhũra siasa ĩ kana mabatiĩ gũkorwo makĩrutĩra mũingĩ wĩra. Hihi twambĩrĩrie nawe, hihi no wambĩrĩrie na marĩtwa maku. Gũkũ nĩ kwa Inooro TV, tabarĩre nĩ uge waku. Hihi ma minister mabatiĩ gũkorwo magĩka atĩa? Marĩtwa makwa nĩ Dickson Manyara wa Mwangi, ndĩ mũhũri biacara, mũikari wa Nyahururu na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Niĩ ngĩaria nĩ ngwenda kuga ma minister kĩwatho, ona tũngĩeheria mawoni ma mũingĩ, magĩrĩire kũrutĩra mũingĩ wĩra matakũhũra siasa, makorwo marĩ mawobici wao, mawobici-inĩ mao, marĩ mĩrandi-inĩ yao, na makĩrora mathabu kana nĩ marahĩngĩcanio nĩ anini ao kana andũ arĩa mararuta wĩra nao. No rĩu ihinda rĩrĩ mamĩnĩsta mabuthũkĩte mothe maroneka kĩharo marahũra siasa, ona mũingĩ ndũĩ wĩna kũ. Wanjikũ ndoĩ kana arĩ thĩ kana arĩ igũrũ, ndoĩ nũ ũkamũrutĩra wĩra, tondũ wenyewe maroneka matiũĩ wĩra wao. No akwa ta mũtongoria wa ODM no njuge hihi gĩkundi kĩnene kĩa mamĩnĩsta thĩna ti wao, thĩna nĩ mũtongoria wao, tondũ ta rĩu warora marutĩte wabici akamatwara makari igũrũ, na twĩna mĩaka 2 tũgĩgakinya siasa. Na hihi tũnyitane na mũthuri ũngĩ wĩ haha, hihi mamĩnĩsta nĩ maratungatĩra mũingĩ ta ũrĩa kwagĩrĩire? Hihi ũkĩrora mwena ũyũ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mbũthũ wa Nyahururu. Mamĩnĩsta matirĩ wĩra mararuta na matingĩruta wĩra tondũ matiaheirwo wĩra makarute, marutĩre mũingĩ. Maheirwo wĩra nĩgetha makenie mũnene wao, tondũ mũnene wao rĩ nĩ aremirwo nĩ wĩra, nawe hakiri ciake ciothe icokete o gĩthurano-inĩ gĩa 2027. Ũguo ndarĩ na bata na raia, na nĩkĩo ũrathiĩ thibitarĩ ũgakora minister wa thibitarĩ nĩ mũndũ ũtoĩo na ndarĩ handũ onagwo. Ao arenda o harĩa mangĩona mbeca iria mangĩthiĩ nacio mathiĩ makaiye nĩgetha marute mawĩra mao, na nĩcio magacoka kũhe andũ kambĩini-inĩ nĩgetha macokio itĩ-inĩ. Hihi ndona hena mũtumia ũngĩ, hihi no ũkuhĩrĩrie haha na ũtũtarĩrie uge wa atumia kana woni wa atumia nĩ ũrĩkũ? Mamĩnĩsta mabatiĩ gũkorwo magĩka atĩa, kana aruti a wĩra anene thĩinĩ wa thirikari mabatiĩ gũkorwo magĩka atĩa? Ha marĩtwa njĩtagwo Esther Wanjirũ wa kũiyũkia kuma gũkũ Nyahururu na ndĩ mũtongoria. Niĩ hakwa ingiuga ũhoro wa mamĩnĩsta, ingĩũria mamĩnĩsta maya marutĩre Wanjikũ wĩra, tondũ Wanjikũ nĩ agiĩkire mũno, Wanjikũ nĩ anyarirĩkire mũno. Ingĩciria kĩrĩa gĩothe kĩroneka korwo nĩ mahote maingĩikara wabici marutĩre andũ wĩra, na mũndũ agathiaga mĩrandi-inĩ yake ground akona mĩrandi ĩyo yake kana nĩ ĩrarutithio wĩra. No otherwise mauga maikare mawabici macoke manjie gwĩka siasa, ona matiũĩ 2027 kana nĩ magakorwo marĩ oho. Ũguo rĩ, tũngĩũria mamĩnĩsta metĩkĩre tu marutĩre Wanjikũ wĩra, tondũ Wanjikũ wa Kenya nĩ mũgiĩku na nĩ ahinyĩrĩrĩkire mũno. Ndona wa mũico haha tũkĩrĩkia hihi kwamba rĩtwa na Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Wahome, nĩ mũikari wa Laikipia Nyahururu taũni. Tũtikwenda kwaria mũno ũhoro wa maminista mũno tondũ gũtirĩ minista ũratũrutĩra wĩra, tondũ twathiĩ SHA nĩ kũre thibitarĩ kũrehire thĩna, cukuru mabuku nĩ ithuĩ tũragũra, no wathikĩrĩria no siasa marahũra makiugaga atĩ mũnene wao ahana ahana ahana. Koguo ithuĩ thirikari ĩno rĩ, tũrekwo tũikare o ũguo tũikarĩte, matagũtũrutĩra wĩra, maikare ũguo maikarĩte, nĩ tũgũthondeka thirikari ĩngĩ nene twakinya 2027, o nĩ mathiũrũrũke bũrũri ũrĩa makwenda. Koguo no njuge ta mũikari wa Kenya, ĩno thirikari nĩ thiru ĩgathira biũ. Thank you muno. Ucio nĩ uge wa amwe a aikari a gũkũ taũni ya Nyahururu marauga Wanjikũ rĩu atuĩkĩte wagio na no kũgiĩka aragiĩka. Rĩu marenda aruti a wĩra a thirikari matungatĩre mũingĩ ta ũrĩa mahetwo wĩra ũcio. Na kuma gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu handũ-inĩ ha tabarĩra ya uge waku, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Thank you muno Peter Mwangi nĩ riboti ĩyo, na nĩ riboti ĩna kĩeha tondũ nĩ ũraigua marakara marĩa marauma ngoro-inĩ na tũnua-inĩ twa aria acio mwena ũcio, na ndĩreciria mararũgamĩrĩra gĩkundi kĩnene kĩa Akenya magĩtarĩria kwaga mwĩhoko, ona imwe amwe rĩu ngwĩciria metereirio 2027 tondũ waigua mauga kwĩna thirikari nene ĩrombwo. Wambui, twanjĩrĩrie nawe. Andũ acio nĩ mararũgamĩrĩra mũingĩ wa bũrũri? Andũ acio Harold marũgamĩrĩire mũingĩ wa bũrũri. Ũngiuma na kũu nja nĩ kũũru na nĩ kũhiũ. Maũndũ marĩa waigua magweta hau nomo marathiĩ na mbere. Ta rĩu niĩ ngĩũka haha rĩ, nĩ njemanirie na ciana nyingĩ mũno bara. Ndamoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ mwainũka kaĩ mũtarĩ cukuru? Manjĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ maingatwo. Mwaingatwo nĩkĩ? Nĩ mbeca cia registration. Ngoria atĩrĩrĩ, angĩ nake akaiga atĩ ũyũ nake aingatwo nĩ mabuku. Ngoria atĩrĩrĩ, minister arĩa twĩ nao rĩ, thĩinĩ wa itĩ iria twĩ nacio rĩ, na mbeca nĩ ciracainwo na tũkona nĩ manengerwo mbeca matware thĩinĩ wa docket ciao rĩ, mbeca ici irorĩra ha? Harũni, irorĩra ha nĩgetha ikarega gũkinya thukuru? Niĩ ngĩthoma tũtiagũraga mabuku, ona tũtiarĩhaga registration, na nĩ twathomire na tũkĩrĩkia. Koguo rĩ, mbeca ici iratuĩka atĩ mwana nĩ aingatwo nĩ tondũ wa ciringi 200 kana 100, na ũngĩ nĩ aingatwo nĩ tondũ wa ibuku. Nginya mabuku ma gũthoma twamakora, mabuku ma kwandĩka warĩkagia waihũria ũgatwarĩra mwarimũ rĩa gũthoma narĩo. Mbeca icio rĩ, mbeca icio kaĩ cirathiĩ kũ? O toguo waigua andũ makĩaria, andũ acio marũgamĩrĩire mũkenya, Wanjikũ wa Kenya na njĩra nene mũno, tondũ to Nyahururu andũ mararia ũguo. Korwo nĩ uma na ũngĩ, korwo nĩ uma na ũngĩ Kiambu, nĩ uma na ũngĩ Nyĩrĩ, nĩ uma na ũngĩ kaunti ĩngĩ, kĩrĩro no kĩu. Wathiĩ thibitarĩ the same, wagĩrĩirwo nĩ wathiĩ thibitarĩ ũthondekwo. Nyamũ ta ya thibitarĩ rĩ, ministry ta ya thibitarĩ rĩ, nĩ ĩ national na county rĩ, governor arĩ ona mbeca kĩgĩna kĩrĩa ahetwo gĩa gũtungata, gĩa kũrora andũ thĩinĩ wa health. No rĩu rĩ, mĩena yothe ũkona nĩ kũrehire thĩna. Wathiĩ thibitarĩ ũratũmwo mbica nja, wathiĩ thibitarĩ ũratũmwo scan nja, na thibitarĩ ĩyo ti atĩ ndĩrĩ na facilities icio, kwĩna scan machines, kwĩna icio ciothe cia kũhũra mbica ciothe ciĩkuo, no wona wathiĩ ũraigua ũgatũmwo nja. Ithuĩ rĩ, Wanjikũ ndarenda kũmenya CS nũ, ndarenda kũmenya minister nũ, arenda kũmenya service ĩrĩa arekĩrwo kana nĩ njega kana ti njega. We arenda akinyĩrwo nĩ service ground-inĩ harĩa arĩ. Kĩu nĩkĩo kĩrĩro kĩa Wanjikũ. Twathiĩ nĩ agriculture, tũrorete mbura nĩ kura ĩrorete kura. Nĩ atĩa thirikari ĩno itũ ĩkĩte thĩinĩ wa kũharĩria kũhanda in the next season, planting season? Nĩ atĩa ĩharĩrĩirie nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, mbura ĩkiura rĩ, tũtiroka kũheo fertilizer rĩrĩa twahandire na irio nĩ meru, na tũtirioka kũheo mbegũ rĩrĩa tũhandire na irio nĩ meru, na tũtirĩ tũraigua gũkĩheanwo, na tũtirĩ tũraigua gũkĩheanwo fertilizer, tũtirĩ tũraigua gũkĩheanwo mbegũ, tũtirĩ tũraigua nĩ kũrĩmwo kũrarĩmwo, gũtirĩ kĩndũ tũiguĩte. Reke tũgĩe na thirikari ĩratũhe rĩrĩ maũndũ mau, ĩgatũharĩria tene. Na wona ona indo cioka thĩinĩ wa ground na Wanjikũ aigua indo icio ciothe nacio rĩ, ndarenda kũmenya minister nũ. Wanjikũ kĩrĩa endaga nĩ service ĩmũkinyĩre. Na he handũ hangĩ ngwenda kũgweta. Nĩ twaiga hĩndĩ ya Uhuru in the first mĩaka ya mbere rĩ, nĩ twakoragwo na technocrats. Thĩna wa technocrats na kũnengera mũteti nĩ atĩrĩrĩ, agĩũka ground okaga akahana tarĩ ahũrwo mbara. Governor ũrĩa sitting akarigwo atĩrĩrĩ, CS nĩkĩ ekũiyĩrĩte, akona CS nĩ threat. Nĩ ta aroka gũcaria gĩtĩ. Tũngĩhota kũ distinguish maũndũ mau merĩ, atĩ ũkamenyaga ũyũ nĩ gavana na nĩ athurĩtwo nĩ andũ, ũyũ nĩ CS appointĩtwo nĩ president, na appointĩtwo tondũ ena ũigĩrĩrĩki. Ndũngĩthiĩ ku appoint CS atĩ mũndũ ena D na nĩwe CS witũ kũu egũtũtwara kũ? Gũtirĩ kũndũ aratũtwara. O ta ũrĩa waigua aya angĩ thĩinĩ wa panel makĩaria, gũtirĩ kũndũ angĩtwara. Reke tũnengere mũndũ ũrĩa ũramenywo nĩ arĩ wĩra ũcio. Ĩyo nĩyo docket yaku. Mau nĩmo maũndũ marĩa ũthomeire, atĩ wona waikara thĩ wambia kũbangĩra bũrũri, maũndũ magathiĩ ũtwarithĩtie ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ. Reke tũthiĩ he Wambui ũyũ ũngĩ. Tũrie Wambui, ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ tuona igua, ngwĩciria mwaka mũthiru kana mwaka ũmwe thutha wake kũingĩra wabici, president tũkiigua rĩmwe agĩkaya nĩ a minister. Hĩndĩ ĩyo augire atĩ nĩ ahũragĩra minister, akaigua minister ndaramenya wĩra ũrĩa wĩ docket-inĩ yake, ona president nĩ araũmenya kũmũkĩra. Mũrigo ũcio, wa mbere, kana hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua mĩario ta ĩyo, president araportray mbica ĩhana atĩa ya a minister? Na ũcoke ũtwĩre na nake araruta mbica ĩhana atĩa yake, tondũ nĩwe ũkĩmamũrĩte. Ingiuga atĩrĩrĩ, ũngĩona president akiuga atĩ mũndũ ũrĩa ahete wĩra ndaramenya wĩra rĩ, wamũheaga wĩra atekũmenya wĩra, koguo thĩna wa mbere nĩ president. Na nĩ nguga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda tũtige thaka na bũrũri, tũtige gũthaka na bũrũri, na tũtige gũthaka na mũrutĩre wa wĩra wa bũrũri ũyũ, tondũ onakorwo nĩ kambuni yaku wĩnayo, ndũngĩthiĩ ũhe mũndũ wĩra ũtaramenya wĩra. Ũkũhe mũndũ ũrĩa ũĩ wĩra ũcio. Na ningĩ nĩ ũkorwo wĩna structure iria igũkorwo cigĩtũma nĩ ũrakorwo ũkĩmenya kana wĩra ũcio nĩ ũrarutĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo niĩ nguga atĩrĩrĩ, president witũ, tondũ nĩwe ũkĩrĩ ho, William Ruto, reke tũtige gũthaka na bũrũri ũyũ. Na angĩkorwo nĩ kũheana ũraheana wĩra, heana wĩra kũringana na merit. Nawe minister, wona waheo wĩra, ũkamenya atĩ kwĩ andũ me gũkũ thĩ metereire kũrutĩrwo wĩra, tondũ ndwaheagwo wĩra nĩgetha ũthiĩ ũgakenie president. Waheagwo wĩra nĩgetha ũrutĩre andũ arĩa me gũkũ thĩ wĩra. Ta rĩu ngũkwĩra, handũ ndĩrarĩ mũcemanio na yuthi, na ũrarĩ mũcemanio wa biacara, na hena kambuni ĩno ĩgwĩtwo Mastercard Foundation ĩrĩ ndĩkũhe ayuthi aya mbeca nĩgetha mahote kũruta biacara na nginya gũ finance LPO. No rĩu thĩna ũrĩa wĩho mũnene nĩ rĩrĩ, ayuthi aya aingĩ rĩ me CRB, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo agĩkũhe mbeca wĩ CRB-inĩ. Ngoria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa bũrũri ũyũ ũrarora kũringana na future ya yuthi? Tondũ rĩu mũkĩmenye future ya bũrũri ũyũ nĩ yuthi. Na rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo andũ arĩa othe me hau itĩ-inĩ maikarĩte magathiĩ magaikara cabinet meetings na matireciria ũhoro wa future wa bũrũri ũyũ rĩ, kaĩ mareciria tũrorete kũ? Tondũ anytime, onakorwo nĩ kambuni ũrathondeka, nĩ ũkoragwo na short term plan, long term, 5 year plan, 10 year plan. Kamatarĩ na plan mathondekete kũrĩa marenda tũrore, nĩ ũkarigwo seriously, tondũ ndigwĩciria andũ acio othe me cabinet-inĩ ĩyo nĩ andũ matarĩ na ũmenyo. Nĩ andũ athomu, na bado nĩ njũĩ kwĩna advisors. Kaĩ ona advisors aya mũtarĩ na bata na bũrũri ũyũ witũ? Tũrĩ amaku mũno na tũgacoka tũkarakara. Na ithuĩ ta yuthi rĩ, ona nĩ tũrakĩrigwo atĩrĩrĩ, kamũrakĩenda atĩa na ithuĩ? Na angĩkorwo nĩ mawĩra mũragĩtwĩrĩra, mawĩra marĩa mũrenda tũthiĩ na gũkũ nja rĩ, ti mawĩra mega, nĩ mawĩra o maritũ, mawĩra matarĩ na ithuĩ yuthi nĩ mathomete. Lucky enough, yuthi arĩa maciarĩtwo ihinda rĩrĩ mokire hĩndĩ ya Gĩbakĩ, gĩthomo kĩarĩ burĩ, koguo nĩ andũ athomu na nĩ andũ mena ũmenyo. Na gũcoka kuongerera ũguo, nĩ andũ me in the digital era, nĩ maramenya maũndũ maingĩ kũringana nginya ũrĩa mabũrũri mangĩ ma nanja ũrĩa marathiĩ. Tũkeyũria atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩ thirikari-inĩ, inyuĩ mũikarĩte kũu rĩ, inyuĩ mũrauga nĩ inyuĩ mũratereba bũrũri ũyũ rĩ, mũbangĩte atĩa ũrĩa future ya bũrũri ĩno ĩgũikara? Tondũ rĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora kũrĩa tũrorete. Ndũngĩikara onawe mũtũrĩre waku ũtegwĩbanga kũrĩa ũrenda ũgakorwo rũciũ. Na rĩu ndĩrona ta matarĩ na mũbango ũcio. Na nĩ ngũhoya, tũtirĩ acerere, wĩragwo kwaga gũcenjia nĩkuo kũũru. Macoke raini, maikare thĩ, methuthurie na macokie bũrũri ũyũ harĩa wagĩrĩire. Tũcoke rĩu tũkĩanjia kũũtereba. Nigetha tuthiĩ he Gathoni rĩ, reke ngũrie kĩũria Wambui Kĩhũngi, na ũgũgĩcokia tu na ndagĩka 1. No tũhote gũkinyanĩria kĩndũ gĩothe na maminista arĩa twĩ nao tweka ithabu atĩ ta rĩu kwĩna ateti mũno mũno arĩa magĩthukĩirwo magĩthukĩtio nĩ ũndũ wa ũteti, ũgakora he a mwahũ wa president gakundi kao ta atano, hena angĩ mokire nĩ ũndũ wa ngeithi cia ũiguithanio wa broad based wa Raila Odinga na president, gũgĩũka maigana ũna a Azimio ta atano. Gũgĩ thutha wa President Ruto gũcera Icaweri rĩ, kũrĩa Gatũndũ rĩ, agĩũka ningĩ na angĩ marokire atatũ ũguo ana. Andũ acio matirĩ hau kũrũgamĩrĩra masters ao, me hau kũrũgamĩrĩra a Kenya. Andũ acio maina me hau kũrũgamĩrĩra masters ao, tondũ korwo metirĩ hau kũrũgamĩrĩra rĩ, arĩa mararĩ ho matingĩrarutirwo kana macenjio, no nginya mangĩretheirwo mahĩtia nĩgetha mathenge, nĩgetha aya maingĩre. Niĩ no hoya atĩ ihinda rĩrĩkinya atĩ mũndũ akĩheo wĩra wa minister athiĩ gũtungatĩra Wanjikũ wa Kenya, no ndanathiĩ gũtungatĩra mũmũhei wa wĩra. Ta rĩu ona ũngĩandĩka mũirĩtu wa wĩra rĩ, ndwandĩkaga mũirĩtu wa wĩra nĩgetha agũkenie we, wandĩkaga nĩgetha mũciĩ waku wothe rĩ mone mũirĩtu ũrĩa wandĩkirwo mũciĩ rĩ nĩ ararutĩra wĩra mũndũ wothe na nĩ araruta wĩra wega. Koguo wĩigĩrĩki wa minister nĩ aririkane angĩkorwo waigwo hau tondũ wĩ wa mũrengo fulani, ĩtĩkĩra ũrutĩre andũ wĩra. Ona ũyũ wa kũhe wĩra rĩ, mwĩre atĩrĩrĩ, ĩno nĩ maũndũ marĩa mothe tũbataraga gwĩka, ndeithĩrĩria tũrute nĩgetha tũkinyĩre Wanjikũ ũrĩa rĩ, ndeithĩrĩria tũmarute, na tondũ ũrandehire haha nĩgetha ngũteithĩrĩrie rĩ, tũngĩteithĩrĩria haha Wanjikũ thĩinĩ wa wĩra wakwa rĩ, onawe harĩa mbere nĩ ũgakorwo ũthondekeirwo wega. Very good. Nĩ Annabel, reke twambe tũthiĩ kwĩ Gathoni, nĩ tũgũcoka tũcoke. Gathoni, mwaro nĩ waku, tũthiĩ na mbere na ndereti mwena ũcio. Thengio mũno Harũn, na tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe ngwambĩrĩria nawe Elijah. O tũgĩthiaga na mbere na nĩ ngũka harĩ we Elijah ũngĩ ũrĩa ũranjĩrĩria haha gũtũ-inĩ aranjĩra tũkwagĩrĩirwo kwamba gũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na mwandĩki witũ wa mohoro Theuri Mbogo tũigue uge wa mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ. Thengi muno na ũrakinyamũkĩra wega kuma kaunti ya Nyĩrĩ, kaunti 19 kana namba 19. Mũthenya ũmũthĩ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mũrutĩre wĩra wa ministers thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Nĩ tuonete president nĩ akoretwo ekĩte mogarũrũku ndundu-inĩ yake ya maminista, na kwa ihinda rĩrĩa tũkorwo tũkĩaranĩria na aikari thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ makĩnjĩra hihi kana nĩ monete wĩra ũrĩa ministers makoretwo makĩruta, kana hihi wĩra wao nĩ ũkoretwo ũkĩingĩrĩrwo nĩ honge ingĩ arĩ hamwe na rũhonge rwa president, kana president nĩ akoretwo akĩingĩrĩra wĩra ũrĩa ministers marakĩruta. Thengi mũno na Ngai kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabanda ya uge waku. Hihi nĩ wonete ministers makĩruta wĩra ũrĩa makĩhokeirwo? Thengi mũno. Hamarĩtwa njĩtagwo Mathenge wa Ng'ombe kana Lewis Brown, mwanake kuma itũra rĩa Kamakwa Mũkaro. Wa mbere reke njuge ũhoro wĩgiĩ role ya cabinet secretaries according to article 153 ya constitution, yugĩte atĩ wĩra wao nĩ gũkorwo makĩrora maũndũ on ma national government as an, at a national level, na magakorwo marĩ accountable to the president. No warora impact ya cabinet secretaries harĩ thaa ici ona harĩa tũrĩ, wa mbere reke njuge harĩ maũndũ merĩ niĩ ndĩrona marakorwo makĩhĩtana, nĩkĩo ũrona wa mbere matirakorwo marĩ impactful. Wa mbere nĩ ũhoro wa nĩ hakoretwo harĩ na shift ya ateti na technorants. Ngwĩciria ũcio nĩ ũhoro wa mbere kana ũrĩa ũratũma maũndũ ma thirikari matigakorwo marathiĩ wega, tondũ rĩrĩa ũrehete ateti na wĩra-inĩ wa technorants nĩ ũrakorwo, tondũ thaa ici ũngĩrora harĩ cabinet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ ho thaa ici, harĩ out of the 22 cabinet secretaries, kĩndũ ta andũ 15 kana 16 they are all politicians, tondũ nĩ magĩethete itĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Secondly, kaũndũ kangĩ ndĩreciria kangĩkorwo karatũma maũndũ ma thirikari matigakorwo marĩ impactful nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ executive, tondũ wa mbere ngũheana ngerekano ta niĩ ndĩ haha Nyĩrĩ, ũngĩnjĩra thiĩ Nairobi nĩ wega ũkahe mathaga ma wĩra kana ũkahe tools of trade, nĩ atĩ ũkanjĩra niĩ ũrenda tũcemanie Nairobi, no gũkorwo harĩ mũndũ ũrakorwo ũkĩ interfere kana mũndũ arĩ na a personal interest kana kĩ, tondũ no ngĩrora harĩ thirikari-inĩ ya Mwai wa Kibaki, thirikari-inĩ ya Uhuru, most of the people marĩ technocrats, na nĩho nĩkĩo wĩra wahotaga kũrutĩka. Tũngĩrora thaa ici ta CS Mutahi wa Kagwe akoretwo arĩ nyamũ arĩ cabinet-inĩ ya Uhuru, na nĩ mahetwo mathaga ma wĩra na makerwo they need to deliver. Na rĩu kĩo nĩ thaa ici ndĩrona nĩ kũrakorwo na interference from the executive, na no nyende angĩkorwo no marenda gũthiĩ handũ kana gũkĩria mikakati fulani, no mahe the cabinet secretaries makorwo makĩheo their time, mathaga ma wĩra, and they just deliver. Thank you mũno. Thengi mũno. Ngongeneri na mũikari ũngĩ haha ũguo, hihi nĩ wonete mũrutĩre wĩra wa ministers ũrĩa kwagĩrĩire? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Charles Ndegwa, mũikarĩri gĩtĩ wa twarithia bodaboda thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Ha mawoni makwa, maminista matiraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na gĩtũmi kĩa mage kũruta wĩra nĩ tondũ mũmathuri ũrĩa wamathurire nĩwe president amathurire nĩgetha mamũteithie gwĩka campaign. Ũguo niĩ woni wakwa, tũngĩringithania mawaziri marĩa marĩ kuo hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta, thirikari ĩyo ĩrarĩ ho, na mawaziri marĩa marĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ, marĩa marĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ marathurwo nĩgetha mateithie president ũgacoka 2027, tondũ gũtirĩ wĩra mararuta. Ũngĩrora nginya ground, nginya ministry ruta, twĩna mũndũ mwega mũno, Mutahi wa Kagwe, arĩ ministry-inĩ ya health na arutire wĩra kĩhinyio arĩ ministry-inĩ ya health. Rĩu aratwarirwo kwa ngirigaca, ona tũtimũiguaga, tiga no ng'ombe araraucire na gũkũ tũrona akiuga ithecwo, tũticokaga, tũticokete kũmuona rĩngĩ. Nĩkĩ? Tondũ harĩ mũndũ ũramũgucia, tondũ rĩngĩ arehagwo nĩgetha agarũre andũ meciria, nĩgetha andũ marore mwerekero ũngĩ wa kĩũteti. Ũguo rĩ, maminista marĩa marekana no tũrakĩigua nĩ tũgũgĩthurĩrwo mangĩ marĩa makĩrĩ mwena ũrĩa maragendwo maume nĩgetha mateithĩrĩrie ũteti. Ũguo ti wĩra mũno mũno, mawaziri ti wĩra marendwo marute, nĩ maumĩte mwena ũrĩkũ na magũteithĩrĩria siasa atĩa? Thengi mũno. Nĩ wakĩiguĩra kuma kũrĩ aikari arĩa twakorwo tũkĩaria nao, magakiuga atĩ ministers arĩa marĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ matiraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩirwo, nĩ amu nĩ makorwo makĩingĩrĩrwo nĩ rũhonge rwa president kana nĩ president ũrĩa wakorirwo ũkĩmahe wĩra. Na kuma gũ kaunti ya Nyĩrĩ, ngĩcokia mwaro studio, niĩ ngetwo Theuri wa Mbogo. Thengiũ mũno, Theuri wa Mbogo, kuma kũu kaunti ya Nyĩrĩ. Na ndĩramenyithio nĩ tũgũikĩria thutha wa ndagĩka 2, na koguo ngũmũhe tu ndagĩka ĩmwe ĩmwe, nĩ tũgũcoka tũcokererie maya. Mathaa nĩ matũteng'eririe mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Ya Elijah, nĩ tuonete maminista arĩa marĩ thirikari-inĩ ĩno ya Kenya Kwanza magĩkanĩrĩra, magĩkĩra kĩrore ngirimiti cia ũruti wa wĩra kana performance contracts. Icio nacio ciagĩrĩirwo gũteithĩrĩria thirikari atĩa, angĩkorwo nginyagia ihinda rĩrĩ, mĩaka 2 thutha ũcio, no tũraigua Kenya makiuga tũtirona wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ andũ aya? Na ndagĩka ĩmwe tu, nĩ tũgũcoka tũcoke na njĩra ndikadiku. Thank you mũno, Gathoni. Performance contract ĩrĩa minister makoragwo magĩcaini, niĩ ta Elijah no njuge macio nĩ maratathi makoragwo makĩhuria. The best performance contract nĩ ĩno twaigua akenya makĩaria haha, na nĩ ndakena mũno tondũ nĩ mwarehe aikari a Laikipia, mwakĩrehe a kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ. How I wish nĩ mwathiĩ harĩa haitũ Nĩtũgũthiĩ Gakĩndũ, hangĩ. nĩ harĩ handũ hetagwo Rĩmba, haha haitũ hangĩ Kanunga, nĩwe nĩ harĩ Mũng'etho, ũkũmarũgamĩrĩra. Tondũ mbeũ njĩthĩ ĩno rĩ, thirikari rĩ yathire ĩkĩmakora mĩng'etho-inĩ ĩyo, ĩkĩmerĩra ciĩranĩro nyingĩ mũno, makĩrĩrwo nĩ magũthondekerwo mawĩra anga o mwaka mirioni ĩmwe ĩmwe. But then ũrĩa tũrona thaa ici rĩ, nĩ ayuthi aya maratwarwo, marerwo maretherwo mawĩra nja. Ambassador magacokanĩrĩrio haha, makerwo twethere opportunity 50 bũrũri-inĩ wanyu 50. Ambassador aya ona makeyũria atĩrĩrĩ, handũ mũtwĩre mwĩna ta harĩa haitũ nĩ harĩ tĩri wa ceramic, mwĩna kĩganda mũrenda kũhingũra, tũke tu invest nĩgetha tũthondekere mbeũ njĩthĩ ya kũu wĩra kana aikari a kũu wĩra. Mũrenda kũrehe andũ aya bũrũri-inĩ witũ thutha wa mwaka ũmwe, mĩaka 2. What kind of thought is that? Na rĩu niĩ, kũringana na niĩ, na ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, o ũguo andũ acio mauga ayuthi nĩ anogu, tondũ rĩu ona mawĩra marĩa meragĩrwo rĩ, nĩ twaigua mũndũ wa bodaboda akĩaria, rĩu nĩ makinyĩte handũ makauga nginya thirikari ĩno ti yao. Ona woria mũndũ, gũtirĩ mũndũ thaa ici ũrenda kuga nĩ athurire thirikari ĩno, tondũ ngoragwo ndĩ fan wa mũbira na ndagĩka ĩmwe wa kĩrabu kĩa Manchester United. Most of the time twakorwo na mũthaki mũru rĩ, tugaga Lukaku nĩ athiĩ, Lukaku nĩ athiĩ, nĩ arathaka ũru, tukauga Shaw nĩ athiĩ, but then Athaki twanjia kuona athaki aingĩ nĩ manjia gũthũka rĩ, tugaga coach athiĩ. Twanjagia kuga Ole Gunnar must go, whoever must go. Na rĩu coach wa kĩrabu gĩkĩ gitũ gĩgwĩtwo Kenya rĩ, kũringana na ũrĩa ndĩraigua mashabiki makiuga rĩ, nĩ ta marauga coach eke atĩa, na nĩ wamathikĩrĩria marauga nginya rĩu nĩ marenda mena ku ona matiũĩ coach ũrĩa makũrehe. By the way, no waigua makiuga matiũĩ nginya coach ũrĩa makũrehe, no nĩ marauga coach eke atĩa. Joyce, reke Thank you. tũthiĩ kũrĩ Joyce. Yes. Nĩ ũretĩkanĩria na Elijah atĩ maya no maratathi, matirĩ na ũritũ? Yes, contract tũngĩrora mawatho ũrĩa maugĩte rĩ, contract no mũhaka ĩkorwo ĩ very very specific. Specific ĩkiuga scope ya wĩra ũyũ waheo Gathoni, waheo ũke ũmemerekie. Contract ĩgakwĩra woka ũmemerekie, ĩrakwĩra ũke ũmemerekie what period, na terms ingĩ nĩ tuge cia mĩcara, exit, kũingĩra na kuma. Now contract, performance contract ici ciracainwo, ona wathiĩ wacirora thĩinĩ wa public scrutiny ndũrona document ĩyo. Why? Nĩ tondũ ona ndũramenya nĩkĩ kĩraranĩrĩrio. Joyce, wona twacokereria tũkwambĩrĩria nawe ũtwĩre nĩgetha ngirimiti ĩno ĩkorwo no ĩhũthĩrwo nĩ mũingĩ gũkorwo ĩkĩrora ũruti wa wĩra wa amĩnĩsta aya kana kũmahe marks na kũrora arĩa mekĩte wega na matekĩte wega, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana atĩa? No kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie o hanini nĩgetha tũtemerwo matemo ma mohoro. Nĩ tũracokereria, ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku. Ngwenda kuga na njĩra nguhĩ mũno atĩ thirikari ĩno nĩ ya kũhũrĩra mũnene wayo tharuti. Ũguo nĩ ta kuga this government is yes sir. Wona werwo turn right, una turn right. Werwo turn left, una turn left. Werwo brown envelope, ũgateng'erera ta ngui ĩikĩirio ihĩndĩ. Ũguo ndĩrageria kuga ma ministers ona thutha wa gũcenjio maita maigana ũna ta matatũ, gũtirĩ ũgarũrũku twetereire ta Akenya, gũtirĩ ũgarũrũku tuonete. Na koguo ithuĩ tũroiga thirikari ĩno nĩ thirikari ya government versus Kenyans. Ona mũndũ ũrĩa ũrauga atĩ tweterei atĩ mũng'ethanĩro nĩ megũtũtetera kana kĩ, ndĩrenda gwĩciria Wanjikũ eyohe matharaita, amenye nĩ Wanjikũ na thirikari tũng'ethanĩre, tondũ gũtirĩ mogarũrũku tũkuona. Gũtirĩ hĩndĩ mangĩtwĩra nĩ kũrĩ mogarũrũku tũgweterera angĩkorwo minister mũgima aratwĩra SHA nĩ ĩraruta wĩra na andũ mathiĩ thibitarĩ, ona inyuĩ mwathiĩ kũu nĩ mũramamũrĩka mũgakora andũ marakuĩra kũu. Koguo rĩ, maminista matirĩ na wĩyathi, mekaga ũrĩa merwo na thirikari ĩno, ona nginya ma MP nginya ũ nginya ũ ekaga ũrĩa erwo nĩ mwathi wao. Koguo niĩ na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tũtikehoke atĩ ministers tondũ nĩ maracenjirio nĩ maroka na agenda ya mwananchi. It is all about mwananchi ebange, tweterere 2027 rĩkiai mumagare. Thank you. Tuigue kuma kũrĩ we wĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ tũronire mbeũ njĩthĩ mwaka mũthiru makiumũrũrũka na gũgĩkwo na mogarũrũku maingĩ, ndereti ya kĩgĩna ĩkĩgũithio. Kwĩna mwĩhoko na ndundu ĩno ya minister, na tũkĩririkana Naikuru kũrĩ na ũmwe wa gũkũ Naikuru wamũrĩtwo ndundu-inĩ ĩno? Thengiũ mũno mwĩroreri wa Inooro TV. Ha marĩtwa njĩtagwo Dan Miano, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ Naikuru na kũrĩa Bahati. Nĩ ũrĩa ingiuga mwĩroreri na Akenya, haha hatirĩ thirikari. Remote ya thirikari ĩno nĩ Ruto ĩnayo. Auga makome makome, auga ahetũkĩrio mbia akahetũkĩrio, hatirĩ thirikari. Nĩ ũrarora thaa ici Ruto kĩ atarĩ na tha. Kũbora mũndũ wĩ njaga, no ũbore mũndũ wĩ njaga, ke mbeca icio wĩikie kũ? Ũrakora tũraruta o ciringi nginya ĩrĩa ya mũciĩ ya gũthiĩ kũrĩa na ciana ciaku. Wathiĩ wakora nĩ ũraruta. Korwo nĩ minister mũgima, nginya ndaramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No minister gĩtĩ na bendera ndaramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Rũciũ erwo hetũkie no akahetũkia. Koguo niĩ ũrĩa ingĩmwĩra Akenya, haha tũtirĩ na thirikari, na ũrĩa tũngĩka ũndũ mwega, haha nĩ tweherie andũ aya othe kuma president nginya ũ tũmeherie, tondũ ona Ruto nĩ atũpuruvĩire wega mũno. Gũtirĩ atongoria twathurire. Korwo nĩ minister rĩ, tũracagũrĩrwo billionaire na thirikari twerirwo nĩ ya hasara. Bũrũri ũyũ nĩ bane mũno, ebu ngwĩre. Hĩndĩ ya kĩbandĩ gĩtaraumaga ona kĩndũ, wate kĩbandĩ kĩraumaga na ihenya, no rĩu kĩbandĩ kĩora ũrarĩhĩra 1300 na gĩtironekana. Koguo bũrũri ũyũ ũrabora ũguo wĩroreire na maitho. Korwo nĩ thibitarĩ ta ici, niĩ ona ndĩramaka mũno gũthiaga thibitarĩ ta ici tũrerwo tũthiĩ. Ndawa tũraheo iria expired, nĩ ta kũragwo tũrenda tũragwo makĩria. Niĩ koguo ũrĩa ingiuga ta mbeũ njĩthĩ, tũtigetĩkĩre ũtongoria wa rũciũ. Nĩ twĩtĩkĩre thaa ici tuoe mathege, tumĩre barabara, tũthiĩ tũhetũkie maũndũ marĩa mangĩtũteithia. Na tũtikanacagũre siasa cia ũkabira. Tũcagũre mũndũ ũngĩtũrutĩra wĩra, tũtige kũhenio tondũ ciama ici rĩ nĩ nduka cia andũ. Korwo ĩ Mũgĩkũyũ wĩ stoko ya Mũgĩkũyũ, korwo ĩ Mũkalenjin ũmenye wĩ stoko ya Ruto ũcio mũrona hau. Koguo rita rĩrĩ rĩngĩ rĩroka tũtikanacagũre ciama, tũcagũre mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩtũrutĩra wĩra. Nĩ thengiũ mũno. Nĩ ngatho nĩ uge wa aikari a Naikuru makiuga mamĩnĩsta arĩa marĩ ndundu-inĩ ya thirikari ya Kenya Kwanza aingĩ nĩ ateti, na koguo marĩ na nganja kana hihi nĩ megũkorwo ona makĩhota kũruta wĩra ũrĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo makĩruta. Na no macio ndĩ namo kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, ngũhũrĩre mwaro mwena wa studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thengio muno Robert wa Maina nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria uge wa aikari acio a kuma kũu Naikuru. Na rĩu tũgĩcokereria gũkũ studio, Joyce, rĩu nĩ gũtiriha tũratiriha. Yes. Na nguhe mweke ũtũtarĩrie na njĩra nguhĩ tu nĩgetha gũkorwo atĩ ngirimiti ici mamĩnĩsta mekanagĩrĩra no cihũthĩke gũkorwo tũkĩrora kana nĩ mararuta wĩra kana ca, ciagĩrĩirwo gũkorwo ihana atĩa? Thengio mũno Gathoni. Tũtanathiĩ break, twakorwo twauga contract ĩno no mũhaka ĩkorwo ĩ specific nĩgetha kwĩre ũracabu ũracabu nĩ ũndũ wa kĩ. Contract ĩno no mũhaka ĩkorwo na period that wĩ haha kwa Inooro TV for a period mĩeri 3, and mĩeri 3 wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩkĩte the following. Now contract ĩno yagĩrĩirwo nĩ kũdepositwo thĩinĩ wa human, I mean, na human resource nĩgetha ĩhingũrĩrwo employment and labor magoti, nĩgetha hangĩgĩa mũndũ ũmwe gũka uge ũngĩgĩa Gathoni uge ĩhĩ he handũ right yakwa ya kinyangwo ngũmĩ address ĩyo. Contract ici tũkoretwo cikoretwo cigĩcaindwo, gũtirĩ mũndũ ũĩ ũrĩa cikoragwo cikiuga, tondũ ona arĩa othe manathiĩ gũcithuthuria itirĩ cia depositwo thĩinĩ wa kũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũdepositwo. Ũngĩũria ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ ndagĩka ĩno Justin Mũturi ndangĩkũrehera contract ya Elijah, Elijah minister wa ICT, ĩkoretwo ĩ kĩbindi after kĩbindi ya gũkwĩra nĩ mũrandĩka contract. Contract ĩno yacainwo ũmũthĩ, tũrarĩ na minister mwanake ũrarĩ mũnini mũno ũrakĩrĩtwo kuma Kiambu, araikarie mĩeri 3. Kaĩ contract yake yarĩ, kaĩ contract iria tũkoretwo twĩ nacio thĩinĩ wa bũrũri nĩ cia mĩeri 3? He handũ ngwenda gũtiriha nao Gathoni njuge atĩrĩrĩ, ĩkoretwo ĩ strategy ya ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ ũmũthĩ gũikara akĩharagĩrĩria mũndũ ũngĩ. Niĩ Gathoni ngũhe gĩtĩ wĩra ũmũthĩ na njoke nyanjie gũgũitĩrĩria maĩ ngĩharĩrĩria gĩtĩ kĩa Elijah. Wabici wa ũtongoria wa bũrũri ũno ũkoretwo ũkĩharĩrĩrio mũndũ ũmwe, mũndũ ũcio aramba arathiĩ aragwa AUC na ndiko ripoti ĩraigĩrĩrwo metha igũrũ ĩgĩũka ĩkĩarĩrĩrio ĩgĩcoka ĩkĩigwo kando nĩgetha tuone kana AUC nĩ akahĩtũka. Na tondũ nĩ aragũire rĩu kuma AUC, rĩu nĩkĩo wona ningĩ rĩu twĩna ga contract kangĩ tũrenda kũrehe wiki ĩno tũtanahinga nĩ tũgũkorwo na handshake, na handshake nĩ gũka ĩrehe ĩbute andũ na yandĩke andũ. Koguo ningĩ tũtiramenya kana contract ya Kagwe, tũgĩtiriha rĩu, kana tũtiramenya kana contract ya Mũtahi wa Kagwe yarĩ ya gwetereria mũndũ ũyũ ũroka. Tuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ kuma harĩa tũigua makĩaria nĩ marararamika, andũ othe kuma harĩa tũrĩ nĩ tũrenda waragania thĩinĩ wa ũtongoria, na ũtongoria nĩ mũhũthũ, hakorwo kĩndũ gĩtagwo SOP, standard operating procedure ya gwathana bũrũri wothe, gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gwatha. Thengio mũno Joyce. Elijah, nĩ gũtiriha tũratiriha rĩu, tũtirĩ na ndagĩka ona hanini. Ũngĩtara mamĩnĩsta aya makorwo makĩruta wĩra na njĩra ĩhana atĩa nĩgetha mũingĩ wĩigue nĩ ũratungatĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire? Thengio mũno Gathoni, na ngũcokerie njuge niĩ ndingĩhota gũtara mamĩnĩsta, tondũ mamĩnĩsta mũndũ ũngĩhota kũmatara nĩ appointing authority. Na ona mamĩnĩsta aya nĩgetha makorwo matiraruta wĩra ti mehia ma mamĩnĩsta aya. Twĩna mamĩnĩsta ega mũno, ũngĩrora Mũtahi wa Kagwe ena track record ya performance yake. Onawe ũngĩrora thirikari ĩno nĩkĩ atara perform, you'll understand nĩ appointing authority. Tondũ Gathoni, contract icio tũraria ũhoro wacio, waheo contract yandĩkĩtwo mawĩra maku, no thutha wa kũigĩrĩra signature yaku nĩ ũracoka rĩu ũgatarĩrio rĩu wĩra waku nĩ gũthiĩ kũrĩa ground kũmanage andũ, gũthiĩ kũrĩa ground kũmanage arĩmi, ũmere thirikari nĩ njega, thirikari nĩ ĩraruta wĩra beyond kĩrĩa wa sign. Koguo rĩ, ingĩenda gũtara rĩ, no ndarire the appointing authority amenye rĩu nĩ tũikarĩte mĩaka 2.5 kuma rĩrĩa mokire wathani-inĩ, kwĩna agendas iria meranĩire, bottom up economic agenda ĩretwo better. Na twageria kũrora nginya thĩinĩ wa budget policy statement, tondũ ĩyo nĩyo ĩratũtarĩria agenda ya thirikari nginya ya mwaka ũyũ tũraingĩra, tũtirona handũ ona ha me willing ku-implement manifesto mao. Tũngĩtua kũrora ciĩranĩro iria thirikari yeranĩire, ĩhingĩtie o ciĩranĩro 16 out of ciĩranĩro 100. Koguo rĩ, niĩ ngĩenda gũtara the appointing Ũkĩrĩkia rĩu authority, yes, kabisa, ka mũico, acoke o thutha hanini manifesto rĩ, athiĩ athome manifesto marĩa make marĩa okire kwĩrĩra wananchi, alafu oe karamu anjie ku-implement one by one. Nĩ oke atwĩre nĩ ndaĩrĩire mbeũ njĩthĩ mawĩra 1 million nĩ ndaheana mawĩra, Reke tũtirihĩre athiĩ hau, agenda ĩyo Elijah. ĩngĩ. Reke Thank you tũtirihĩre mũno. hau na nĩ thengio mũno. Asante. Ũcio nĩ Elijah Wangari, nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti, na ningĩ no tuma na Joyce wa Mahiũ, mũthathaũri wa maũndũ megiĩ wa mwathanĩre. Reke kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũgĩthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha Harũn Njoroge wa Maina onao makorwo magĩtiriha. Thengio mũno, Gathoni. Ona tũtigũte ndagĩka ĩngĩ ona ĩmwe, tũkũingĩra tu na mĩario ya gũtiriha ĩrĩa rĩu ya kũrĩkĩrĩria ũhoro. Twanjĩrĩrie na Annabel Wambui. Annabel, nĩwona andũ aingĩ arĩa twaranĩria nao matũũra-inĩ kũrĩa Nyĩrĩ, Nyahururu na Ikuru na kũndũ kũngĩ ona kũmwe tũtanahota gũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩ ũndũ wa mathaa, andũ acio aingĩ nĩ ayuthi, na nĩwaigua anga nĩ matete mwĩhoko. Mũno. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko atĩ nĩ tũgũtungatwo nĩ amĩnĩsta aya na thirikari ĩno? Ayuthi nĩ matete mwĩhoko, no ndĩrenda kwĩra andũ arĩa me thirikari-inĩ atĩ haha tiho mũico. Mũngĩcokia makinya na thutha na mwanjĩrĩrie kwamba kĩondo gĩkĩ rĩngĩ, no tũcoke raini. Na ndĩmũthaithe mũno, ndĩmwĩre ayuthi nĩo future ya bũrũri ũyũ. Koguo mũkorwo mũkĩrora maũndũ mau, mũgĩikara thĩ, mũgĩthiĩ mĩcemanio ya cabinet na ta president, mũrore maũndũ macio na mũ make sure nĩ mwathondeka economy. Nĩ thengio mũno. Very good. Thengio mũno. Hey, tũgũtiriha rĩu ũguo rĩu twaheo blueprint. Ngatho cia mwanya. Ũcio nĩ Annabel Wambui Kamondo, nĩ mũtongoria wa wonjoria na biacara na maũndũ megiĩ ayuthi kũrĩa kanjũ-inĩ ya ayuthi ya Commonwealth. Na rĩu tũgũtiriha na Wambui Kĩhũngi. Ndona ũretwo Jane. Ndĩ mũbatithie na ngĩtiriha na niĩ njuge atĩrĩrĩ, narĩ korwo president nĩ andũ arĩa othe ahete wĩra no amarekererie mũndũ ũrĩa ũmaroraga, tondũ ũcio nĩ wĩra wa prime minister kũmaroraga, amahe space, amahe space, tondũ akĩmahe wĩra nĩ tuonaga nĩ maracainanĩra contract. Amatige na amatigĩre prime minister na amatigĩre ũrĩa Na ũramarora. Gũtuĩkaga nĩguo President Kibaki ekire. Ĩĩ, nĩguo ekire. Ndahũragĩra minister thimũ, ona ndigwĩciria nĩ kũrĩ hĩndĩ Kibaki ahũragĩra minister thimũ. No haha president nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ araria akaiga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrona gũtirĩ wĩra ũraruta we, aramakũmĩra on media. Nĩ atigĩre mũndũ ũrĩa amaheire wĩra, tondũ rĩu ona maheo wĩra rĩ, mararuta wĩra na hahũ, tondũ matiũĩ atĩrĩrĩ, irũa rĩroka rĩ. Koguo nĩ amahe space mĩaka ĩno 3 ĩtigarĩte, okorwo nĩ mĩtigaru ĩyo ĩtigarĩte, nĩgetha mahote kũruta wĩra ũrĩa amahereire, metĩkĩre kũrutĩra, makorwo makĩhe service kwĩ Wanjikũ ũrĩa aratũma amahe wĩra. So let him give them space, space tu, nĩgetha mahote kũruta mawĩra. Very good. Ĩĩ, and Thank you. thank you. Thank you. Thank you mũno. Na ithuĩ nĩ twakena mũno na twamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Ũcio twatiriha nake nĩ Wambui Kĩhũngi Jane. Jane Wambui Kĩhũngi nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti na nĩ mũndũ ũrĩ ũteti-inĩ mũno kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũmũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtuonera kamweke na gũka kũgayana ũgĩ wanyu na ithuĩ. Na ndaigua ona ndereti ĩno anga tũtina mĩtiriha ũguo, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmĩethera mahinda tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcirĩra maũndũ marĩa marahutia bũrũri. Cikũmwaũra nĩ amũgeithia. Elika KE nĩ cousin ya Elijah na nĩ amũgeithia mũno, na Zablon Njuguna o hamwe na Kilele Youth Organization nĩ makenerera mũno Wambui Kĩhũngi o hamwe na Annabel nĩ ũndũ wa ndereti ĩyo tuma nayo. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tũkwendithĩrie mĩaraho mĩega. Ngatho cia mwanya, mwĩroreri, nĩ ũndũ wa gũkorwo wanyitanĩra na ithuĩ kuma kũrĩa matũũra-inĩ o nginyagia kwaranĩria na ithuĩ kũgerera njĩra citũ citiganĩte. Thutha wa ndagĩka cigana ũna, Wawerũ wa Nyambura nĩ egũkorwo agĩkũrehera mohoro ma Inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia, ngakwendithĩria mĩaraho mĩega na tũgakĩendithĩria etĩkia othe ihinda rĩega rĩa wĩnyerekia.